Watho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wakwa. Eheragia ruo, Hey, karutũrũra ruothe, ngoro-inĩ. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. Ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Eheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. Karutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. Ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Eheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. Karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Eheragia ruo, Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, mĩehererie maruo. El Shaddai. Eheragia ruo, Oh, Ebenezer. karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Eheragia ruo, Jehova. Karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, Nĩwe mwene ngoro yakwa. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Abba Baba. Eheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo wa tene tene? Bwana asifiwe. Haha nĩ mũrutani ũrageria kana nĩ kũria aroria, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe. Nake agĩcokerio akĩrwo atĩ enda Ngai waku na ngoro yaku yothe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, enda Ngai, Bwana asifiwe, na meciria maku mothe. Ũguo hatirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrabatara gwĩtigĩria ũkĩenda Ngai waku. Bwana asifiwe. No ithuĩ harĩa tũkinyĩte andũ a thĩ, tũrenda Ngai na matiribũ, tũrenda Ngai na mahinda. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nginyagia kwĩragwo atĩ Ngai kana Jesu ti makobokobo. Bwana asifiwe. Jesu witũ ti wa mahinda, Jesu witũ ti makobokobo, atĩ nĩgetha rĩrĩa kwaura ũkamwĩkĩra, rĩrĩa kwara ũkamũikia rungu rwa ũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai, arĩ na ariũ a ithe witũ, ta makai kũngĩkinya ũguo nĩguo tũrenda Jesu witũ, gũtirĩ handũ tũrathiĩ. Atĩ rĩrĩa twĩna mathĩna, rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire, nĩguo tũrenda Jesu witũ mũno makĩria. No rĩrĩa Jesu witũ atũhe kĩrĩa tũrabatara, tũkaiganĩra na tũkaigĩrĩra magũrũ metha igũrũ, woi, atĩ tũkahorera, tũkauga ihinda rĩngĩ ta rĩu rĩngĩgakinya ngorwo ndĩ hatĩka-inĩ nĩguo ngenda Jesu mũno makĩria. No ĩndĩ kiugo kĩrauga atĩa? Enda Ngai waku na ngoro yaku yothe. Bwana asifiwe. Enda mwathani waku na meciria maku mothe. Bwana asifiwe. No ũguo arĩ na ariũ a ithe witũ tiguo tũreka, ũguo tiguo tũreka. Twakinya kĩgongona-inĩ tũreka kana tũronia Ngai nĩ tũmwendete mũno, nĩgetha ta Pastor Mwai anyone na auge Paũlũ etĩkĩtie Ngai mũno. Pastor Lucy anyona hau akauga Paũlũ etigĩrĩte Ngai mũno. No ĩndĩ ngĩtuĩka wa kuma haha nginyũkie rĩa ngĩti ũngore harĩa ndutagĩra wĩra, woi, ti Jesu wakwa ndĩragathĩrĩria. We wĩ harĩa ũrĩ, ti Jesu waku ũragathĩrĩria, atĩ nĩ tondũ ndirĩ kanitha-inĩ, atĩ nĩ tondũ ndirĩ handũ harĩa haretwo kĩgongona-inĩ. No kĩgongona nũ? Nĩ ngoro yaku. Bwana asifiwe. Nĩ ũbatiĩ gũtĩĩra Ngai harĩa hothe ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mũhari wa 28 nĩgetha tũigue o ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra na gũtũkania ona gũtũruta. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, verse 28, nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wacokia ũhoro o wega, ĩkaga o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gũtua, nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra, mũndũ ũrĩa wĩkagwo, wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? 30. Nake Jesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ we wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atambũke. 31. Na agĩtuĩka na agĩgĩ na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Bwana asifiwe. Tukinyie hau 31 nĩgetha tũke tũigue ũndũ ũcio ũngĩ, atĩ kwarĩ mũndũ gũtherera. Pastor Lucy, tũngiuga nĩ kuga atĩa? Nĩ ta gũthiĩ ahĩtũkĩire, tuge ta kũhĩtũkĩra kana kũgerera njĩra-inĩ itũũra rĩu rĩa Jerusalemu aumĩte Jeriko. Bwana asifiwe. Atĩ kwarĩ mũndũ wathereraga aumĩte Jeriko athiĩte Jerusalemu. Bwana asifiwe. No arĩ ihĩtũkĩra-inĩ kana arĩ icera-inĩ rĩake agĩkorwo nĩ atunyani. Bwana asifiwe. Makĩmũhũra na makĩmũruta nguo. Bwana asifiwe. No kũmũruta nguo kwao magĩcoka makĩmũtiga ehali mahututi, ũndũ atĩ ndatigĩtie ũndũ ũngĩ tiga we no gũkua. Bwana asifiwe. No arĩ o hau njĩra-inĩ oro ĩyo hakĩhĩtũkĩra mũhunjia mũthĩnjĩri Ngai. No amuona ũguo agereire mũkĩra-inĩ wa njĩra, ĩndĩ tu ndagatuĩke atĩ nĩ egũteithia mũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Akĩhĩtũka ona agĩtua gũtirĩ ũndũ amuona, hatirĩ mũndũ ona, no ndarenda kũhonokia muoyo ũrĩkũ. Arĩ na ithe witũ. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio na kĩragerio atheru nĩgetha magwe. Bwana asifiwe. Mũhunjia nĩ ũra imagine kiugo mũhunjia. Bwana asifiwe. Akĩhĩtũka muoyo nĩgetha ndakaũteithie, ahĩtũke ũguo na agĩtua gũtirĩ ũndũ ona. Ũguo na ithuĩ nĩguo tũrĩ. Nĩ tũrakora andũ marĩ mawaganu-inĩ, nĩ tũrakora nginya mũnyui wa njohi akĩnyua. No niĩ ta mũndũ mũhonoku, no niĩ ta mũndũ wa Ngai, ndingĩmwĩra njĩra ĩno ũgerete ti njĩra njega. Bwana asifiwe. Ndingĩmwĩra njĩra ĩno ũgerete ti njĩra njega. Mũini wa rwĩmbo arainire aroiga, kĩgeranio nĩ kĩgeranie, kĩgeretia atheru magwe, ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, ũmenyerere atheru aku, ũmenyerere atheru aku. Bwana asifiwe. Atĩ kĩgeranio nĩ kĩgeranie na kĩgeretio atheru nĩgetha magwe. Bwana asifiwe. Mwarĩ na mwarĩ wa ithe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we ũratwĩrorera, we ũrathikĩrĩria Theophilus TV, we wĩ hau online, menya kĩgeranio nĩ kĩgeranie na kĩgeretio atheru nĩgetha magwe. Niĩ no nyende ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kũgwa kĩgeranio. Wĩ ta mwendi Ngai, wĩ ta mwendi Kristo, wĩrorere mĩoyo ya andũ magĩkua, mĩoyo ya andũ magĩka ũru, nawe mwene ũgakira na ũgakira ũkamwĩrorera ũkauga nĩ hake. Bwana asifiwe. Akĩrũithio nĩ ũkarũithio. Bwana asifiwe. Tũthiĩ na mbere. 32. O ũguo taguo Mũlawii ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake akĩmuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. 33. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau arĩ, nake akĩmuona akĩringwo nĩ tha. 34. Agĩthiĩ harĩ we akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o nginya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera 35. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyerere, na rĩrĩ o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, na rĩrĩ o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩbatara nĩ ũndũ wake, nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Takinyie hau 35. Bwana asifiwe. Atĩ Mũrawi ũmwe o arĩ ũgeni akĩhĩtũkĩra agĩkora mũndũ ũrĩa ũhũrĩtwo agatihangio. Bwana asifiwe. Agatihangio, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, na akĩmuoya akĩmũigĩrĩra igũrũ rĩa nyamũ yake. Niĩ nyonaga ta yarĩ mbarathi. Bwana asifiwe. Ĩrĩa athiaga nayo. Niĩ nyonaga ta yarĩ mbarathi. Akĩmũigĩrĩra igũrũ, akĩmũtwara nginya nyũmba ya ageni. Bwana asifiwe. Na amũtwara nyũmba ya ageni. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Bwana asifiwe, akĩruta ciringi ciake 2. Bwana asifiwe. Akĩnengera mwene nyũmba nĩgetha ahote gũtungata mũndũ ũyũ mũtuhangie, mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ gũkua, mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ kũũra, na mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ gũte muoyo wake. Mũrawi ũyũ akĩruta ciringi yake atekũigua ruo, atekũrora thĩna wake, atekũrora marĩa aragerera, atekũrora nĩkĩ atigia thĩinĩ wa mũhuko wake, nĩgetha ateithie ngoro ĩno, nĩgetha ahonokie muoyo ũyũ. No hĩndĩ ithuĩ ta ahonoki, Bwana asifiwe, ithuĩ ta andũ moĩ Ngai, ithuĩ ta andũ marauga nĩ tũrathiĩ kwa Jesu witũ, tũtirenda kuoya ikinya nĩgetha tũteithie mĩoyo ĩrĩa ĩrora. Bwana asifiwe. Tũtirenda ũndũ ona ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ atĩ no tũhote gũtungata mĩoyo ĩrĩa ĩrakua kana mĩoyo ĩrĩa ĩrathira. Bwana asifiwe. Okay. Nĩgetha 36 rĩu andũ acio atatũ rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? 37 Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio wa nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha, nake nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atĩ kĩũria kĩoria atĩa? Nĩ mũndũ ũrĩkũ kati ya acio atatũ mahĩtũkĩire harĩ mũndũ ũcio watihangĩtio, harĩ mũndũ ũcio wendaga kũũrwo nĩ muoyo wake, wekire ũndũ ũrĩa mwega? Agĩcokeria akiuga, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no niĩ no nyende ũmwe witũ wĩ gũkũ akorwo arĩ ũcio ũraiguanĩra tha. Ũmwe witũ Akorwo arĩ ũcio ũrahonokia mĩoyo. Ũmwe witũ ũrathiĩ ũguo na njĩra agakora andũ mareka maũndũ moru akamera ũũ tiguo, nĩ tũgerei gacĩra gaka nĩ tondũ njĩra njeke nĩyo ya muoyo-inĩ, nayo njĩra njariĩ nĩyo ya rĩũrĩro. Mũini wa rwĩmbo arainire aroiga atĩ tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigire oiga nĩ ya rĩũrĩro. Bwana asifiwe. Rekei twĩgiginyanie tũgere gacĩra gaka ona karĩ gaceke, tũgere gacĩra gaka ona karĩ na mĩigua, tũgere gacĩra gaka ona karĩ na kĩnyũrũranio, nĩ tondũ harĩa mbere nĩ tũigĩirwo muoyo. No twenda njĩra ĩno njariĩ, ũiĩia wakwa ĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ tuora. Ĩyo nĩyo ya rĩũrĩro, ĩyo nĩyo ya ithirĩro, ĩyo nĩyo ĩna mĩago. Bwana asifiwe. Ĩno nĩyo ĩna maũndũ marĩa mothe moru. No twetĩkĩra kũhiginyanĩra gaka gacĩra tuona muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ ngwenda we mwene wĩke kũringana na ũrĩa kiugo gĩatwĩra. Bwana asifiwe. Rekei tũtuĩke a kũhonokia mĩoyo. Rekei tũtuĩke a gũkũra andũ ũkombo-inĩ. Ti wona mũndũ na hau. Bwana asifiwe. Ti wona mũndũ na hau ũkauga ah, reke eke ũrĩa kwenda ĩ, ihinda rĩake nĩ rĩreka atĩa? Woi, nĩ ũgacirithio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũgacirithio nĩ igũrũ. Nĩ ũgacirithio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ah, ndirĩ na ũndũ ũngĩ kĩrĩa ingiuga nĩ mũndũ amenye ũrĩa etĩtwo nĩgetha eke. Bwana asifiwe. Nĩgetha twĩte ũhoro wa mũhunjia ũcio ũngĩ, no nyende tũrũgame ithenya na nĩgetha tũthaithe Ngai ũhoro wa gũtwendithia gũtũra tũmenyereire mĩoyo. Tũrũgamei na igũrũ tũheo worship ĩmwe nĩgetha tũthaithanĩrĩre ngoro citũ kwenda Ngai mũno makĩria. Ngoro yakwa nishingia hotire tigawa jaragiri kanjera gatere mothe mekikara niguo nyone igoro rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe igũrũ rĩa maũndũ rĩa nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ mũndũ wĩrĩri Ngai ithe witũ. Ĩra Ngai nĩ ũkwenda gũtuĩka wa gũkorwo ũgĩka ta ũrĩa kiugo gĩa gũkĩra. Akorwo nĩ gũgũkania gĩa gũkania nĩ ũkwenda gũkanĩka. Akorwo nĩ gũkwĩra gĩa kwĩra ũgere njĩra ĩrĩa njega, mwĩre nĩ ũkwenda kũgera njĩra ĩyo njega. Mwĩre nĩ ũkwenda gũkorwo ta mũrabii ũcio ũratuĩka wa gũthaitĩra mĩoyo ĩrĩa ĩrora, ũcio ũratuĩka wa kũmenyerera ngoro ĩrĩa ĩhinyĩrĩrĩkĩte. Thank you Ngai ithe witũ. Thank you kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa gwatwaningio na twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thank you kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ. Nĩgetha Jesu witũ kũngĩkinya nĩ gũgũtũkania yatũkanie tũkanĩke Ngai ithe witũ. Jesu witũ kana nĩgetha ũtuĩke wa gũteithia ngoro citũ gũkwenda mũno makĩria Ngai ithe witũ, kana nĩgetha ũtuĩke wa gũtũririkana ũka mũthĩnjĩri mũnene, na nĩgetha ũtuĩke rĩu wa gũtũiguĩrĩra tha Jesu witũ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo twĩ ta mũrabii Ngai ithe witũ, na nĩgetha tũhote gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatuĩka gĩa gũtwĩra. Thengio kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakũgoca, twagũtĩĩa, twakũnenehia Ngai ithe witũ, gwatwaningio na twakwambararia, tũgĩeterera kuona ũtugi na ũthĩni waku Ngai ithe witũ. Kũngĩkinya nĩ tũgwĩka ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakũgoca, twakũnenehia, twakwambararia, twakũtũgĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tha na ũtugi nĩ ciaku, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Gĩũke nĩgetha ũtuĩke rĩu wa kũgomana na maroho maitũ Jesu witũ, na nĩgetha twĩke kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gĩatũteithia gũtũkania na gũtũkwĩra Ngai ithe witũ. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakũgoca, twakũnenehia, gwatwananingio na twakwambararia Ngai ithe witũ. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tukiarika our pastor Esther nĩgetha atũtware hau hangĩ. God bless you. All the way, Ngai, nĩkamagegania, ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. Haleluya. Tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai Baba, tũkiuga nĩ thengio Mwathani nĩ hau ũtũkinyithĩtie. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie nginya thaa ici Mwathani tũrenda kũigua kiugo gĩaku Ngai. Thengio nĩ gũtũtongoria, twahoya rũirigo rwa Roho Mũtheru ũtuĩke hamwe na ithuĩ Ngai, ũtwarane na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ twaneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twawa na twacokia ngatho. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Esther, nĩ honokete na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, na makĩria mothe nĩ ũndũ wa kũndũĩrĩra. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, ti ũndũ wa kawaida kũraha mawĩko make. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo. Nĩ tũgũikara thĩ nĩguo tũigue kiugo. Kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, tũkwanjia hau chapter 1. Nehemiah chapter 1, tũkwanjia hau ĩmwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa Ngai ati we are the chosen generation that God has given us the power to declare his words na mawĩko marĩa tũrĩkaga na mathiĩre itũ ĩtongoragio nĩ Ngai. Tũkwanjia hau ĩmwe. The words of Nehemiah the son of Hekaliah, it came to pass in the month of Chilev, in the 20th year, as I was in Shushan, the citadel. Kamwari ga kerĩ kauga atĩrĩrĩ, that Hanan, one of my brethren, came with me from Judah, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captives, and concerning Jerusalem. Kamuhari ga gatatũ. And they said to me, the survivors who are left from the captives in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is broken, and its gates are burned with fire. Haha ngahanania Hanan na maũndũ marĩa tũrona thaa ici, maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ ithuĩ amũre, ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai na tũkahonokio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũronio maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere na kũu nja. Ndũmĩrĩri ĩgatũkinyĩra o ta ũrĩa Hanan erire Nehemiah atĩ andũ kũrĩa Jerusalem nĩ makoretwo dispersed na makahũthio mũno, na nginya rũthingo rwa Jerusalem nĩ rũ it has also broken down and it gets burned with fire. Atĩ rũthingo rwa Jerusalem nĩ rũrĩkĩtie kũmomoka na ihingo cia Jerusalem igacinwo na mwaki. Ngahanania the Jerusalem wall na ihingo ici na maũndũ marĩa marekĩka ihinda ta rĩrĩ. Ngahanania maũndũ maya na marĩa marekĩka ta thaa ici. Nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, andũ kũragana, ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, andũ makoherera njĩra-inĩ cia Ngai, magathiĩ gwĩkenia o enyewe. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ Hanan ta ũrĩa erire Nehemiah atĩ rũthingo rwa Jerusalem nĩ rũmomoku na ngĩti cia Jerusalem igacinwo na mwaki. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũronio ihinda rĩrĩ atĩ kwĩ maũndũ moru marathiĩ na mbere. Twathika mũhari ga kana ĩkauga atĩrĩrĩ, so it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven. Kiugo gĩgatuonia atĩ rĩrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ ũrĩa matagĩrĩire, twagĩrĩirwo tũgathiaga mbere ya Ngai, tũkehinga nĩ ũndũ wa bũrũri, tũkehinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere. Ti ihinda rĩa gũcũthanĩrĩria atĩ ũhoe haku, nĩ ihinda rĩa kũrũgama tũhoe, tũhoere okorwo nĩ bũrũri, tũhoere maũndũ marĩa moru marathiĩ na mbere, okorwo nĩ njũragano, okorwo nĩ adultery, the maathani marĩa Ngai aheanĩte matarabuatwo. Nĩ ihinda ritũ tũrũgame ta andũ a Ngai, tũhoe, tũhoe, twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩguo tũhoere acio mena kũu nja, na tũhoere maũndũ mau makorwo magĩtuĩka ma gũthira. Kamũhari ga gatano gakauga atĩrĩrĩ, and I said, I pray, Lord of heaven, O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. Haha arahoya Ngai ũrĩa mũhingia wa irĩkanĩro, no tũkona akauga mũhingia wa irĩkanĩro kũrĩ arĩa na and mercy, na ũrĩa wĩiguagĩra tha arĩa mamwendete na mahingagia ciĩranĩro ciake kana maathani make. Koguo ũkĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kũhoera okorwo nĩ ta bũrũri kana marĩa moru marekĩka, no nginya ũkorwo nĩ wendete Ngai na nĩ ũhingagia kũringana na ũrĩa agwathaga, nĩ ũthomaga kiugo gĩake na ũgabuata maũndũ marĩa augaga. Kamũhari ga gatandatũ, Please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now and day and night, for the children of Israel, your servant, and confess the sin of children of Israel, who we have sinned against you. Both my father's house and I sinned. Haha Nehemaya akarũgama ithenya-inĩ rĩa ta bũrũri, akauga atĩ nĩ twĩhĩtie mbere yaku, ona nyũmba itũ, ona ithuĩ enyewe nĩ twĩhĩtie mbere ya Ngai. No akamwĩra atĩ narĩ korwo watũigua na ũhingũrie maitho maku. Kamuhari ka 7. We have acted very corruptly against you and have kept the commandments, the statutes, nor the ordinance which you commanded your servant Moses. Kamuhari ka 8. Remember, I pray, the word that you commanded your servant Moses, saying, if you are unfaithful, I will scatter you among the nation. Ga 9. But if you return to me and keep my commandments and do them, though some of you were cast out to the farthest part of the heavens, yet I will gather them from there and bring them to the place which I have chosen as a dwelling for my name. Haha akera Ngai atĩ nĩ twĩhĩtie na tũkaga gũthingata mawatho marĩa waheire Musa tũbuatage. Nĩ twagĩte gũkorwo athingu mbere yaku, no rĩrĩ, atĩ ũrĩa we nĩwe werire Musa atĩ tũngĩgagũcokerera na twĩke kũringana na maathani maku, nĩ ũga you will and bring you will yet I will gather them from there and bring them to place which I have chosen as a dwelling for my name. Nĩ ũgatũcokia gwaku kũrĩa we wĩcagũrĩire. Now those your servant and your people whom you have redeemed by your great power and by strong hand. Akamwĩra, "Ici nĩ ndungata ciaku iria we ũkũrĩte na hinya waku mũnene na guoko gwaku kwĩ hinya mũno." O Lord, I pray, please let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prayer of your servants who desire to fear your name, and let your servant prosper this day. I pray, and grant him mercy in the sight of this man, for I was the king cupbearer. Ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo ũmũthĩ nĩ atĩ tũrũgame ithenya-inĩ tondũ amũre nĩ Ngai, tũhoere maũndũ marĩa marekĩka na nja nĩgetha Ngai atuohere, tondũ tuona atĩ tũngĩmũcokerera na tũbuate maathani make, nĩ agũtũtwara, nĩ agũtũcokia nyũmba-inĩ yake. Na nĩ tũĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ gĩkeno, kwĩ favor, kwĩ riri ũrĩa mũndũ ahumbagwo e nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo tũngĩmũcokerera nĩ tũrĩonaga maũndũ manene na ma kũgegania. Tũthingate ũthingu na ũtheru, nĩguo ona twatua kũhoya, okorwo nĩ kwĩhinga kana kũhoera marĩa tũrahoera, agatuĩka wa gũtwaranaga hamwe na ithuĩ na agatuĩka wa gũtũhingĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa nyuma nakĩo, na Ngai amũrathime. Ngũnengera the coordinator na kĩendelee kuma hau. Welcome. Makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa. Haleluya. Muri arathime. Nĩ mũrathimĩtwo. Haleluya. Ona ndĩ mũrathime. Icio nĩ ndungata cia Ngai na kiugo kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wao ti kiugo gĩa gwĩtungĩra. Nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ndĩraigua kiugo kĩu marakorwo makĩarĩrĩria kana makĩaria igũrũ rĩakĩo, nĩ ndĩragĩciria na ngagĩthuthuria na ngaigua gĩkĩhutia, ona ngwĩciria no kĩrakũhutia. Bwana asifiwe. Harĩ ndungata ĩrĩa ĩkũrũgamĩte mbere ya mbere ĩgĩtungata ĩkiuga, we nĩ itemi rĩrĩkũ ũnyitaga hĩndĩ ĩrĩa wakora handũ hainamĩte? Ĩ hihi ũtungata waku rĩ, we ũtungataga atĩa? Bwana asifiwe. Arĩa metegũkinyĩte, tũgũthomete Luke 10 kuma hau 25, na kiini kĩa ũndũ ũrĩa kiuma atĩ we nĩ itemi rĩrĩkũ ũrĩ wanyita? Ĩ hihi mũrigo waku rĩ, ũrĩ wa gũkorwo ũhana atĩa? Hihi ndũgakorwo wa ũkorete ta mũndũ ũrĩa wakorete mũndũ e bara, ikinya rĩrĩa oire rĩa gũtungata mũndũ ũrĩa. Bwana asifiwe. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wagerio naguo ũkahotana? Nĩ mũndũ wonire aterũkĩirwo? Bwana asifiwe. Nĩ mũndũ wakorire mũhũtu? Bwana asifiwe. Wamũteithirie atĩa? Kĩu nĩ kĩũria. Bwana asifiwe. Wĩyũrie na ũmenye nĩ ha ũrora. Bwana asifiwe. Ndungata ĩngĩ ya Ngai Esther, Bwana akubariki sana na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu warĩkia wa gũtũrathima nakĩo, na ona no ndeyũria ciũria thĩinĩ wa wakwa na ndoria kana nĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ. Bwana asifiwe. Ũguo nawe ndũgetĩkĩre kũrũgamĩrwo nĩ mwenzako, onawe rũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩ rĩaku. Mwathani agocwo. Ona niĩ nĩ ngũrũgama rĩrĩa rĩ rĩakwa, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe. Bwana pigiwe makofi. Nĩ gũkena ndĩrakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na hinya wake ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ti atĩ nĩ hinya witũ ũtũmire tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe. No ndĩrakenera hinya wa Ngai. Bwana thiĩ agocwo. Ũguo nĩkĩo ndĩramũgoca ona kũmwĩnyihĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na na mathaithana, kwendaga praise and worship maumĩre ya mbere twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Bwana asifiwe. Tũkũkĩra na magũrũ maitũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We honor your holy name, O God. We say there's no other God like you, Jesus. You deserve all the glory. You deserve all the adoration, O God. There will be no other God like you. There will be no other faithful God like you, Jesus. Wewe ni mwaminifu kila wakati. Wewe ni mwaminifu kila saa, Mfalme. Asanti kwa neno lako Jehova Mfalme. Umetufunza tuwe majirani wema, Mfalme. Umetufunza kuwatenda wengine mema, Mfalme. Umetufunza kusimama mwanyani, Mfalme. Help us to stand in the gap, O God. Tusaidie kusimama katika mwanya, Mfalme. Katika kazi yako kusionekane mwanya wowote, Mfalme. Help us to fulfill your promises, O God. Help us to fulfill your word, O God. Tusaidie Mfalme mwema, tusaidie tusisahau yale umetufunza asubuhi ya leo Mfalme. Tusaidie kusimama na neno lako Mfalme. We worship you, Jesus. Thank you for speaking unto us, O God. We adore you, my Father. We say there is no other God like you. Wewe ni mwema Mfalme. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, Tunasema unastahili mfalme mwema. Umetukuka juu ya miungu yote mfalme. Umeinuliwa juu zaidi baba yangu. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Mungu wangu mfalme, wewe ndio ninayeinua asubuhi ya leo mfalme. You are the one that I worship, oh God. You are the one that I adore this morning. You are the one that I glorify, oh God. Sina Mungu mwingine ila tu ni wewe mfalme. Sina Mungu mwingine ila ni wewe baba yangu. I worship you my Father. I adore your holy name, oh God. Asante kwa matendo yako Baba. Asante kwa maana umetukuka ndani ya maisha yangu. Asante kwa maana umenipigania baba yangu. Jehovah my Father, other people may dance their gods, oh God. Lakini wewe ndiye Mungu wangu nitakayeinua mfalme. Wewe ndiye unayenipigania vyema mfalme. Wewe ndiye unayefunza viganja vyangu vita mfalme. I worship you my God. Wewe ni mwema mfalme. Matendo yako ya ajabu mfalme. Matendo yako yanishangaza mfalme. When you say yes, oh God, hakuna anayeweza kupinga mfalme. Ukiinua na hakuna anayeweza kushusha mfalme. Ukibariki hakuna anayeweza kulaani baba yangu. Wewe ni mwema kila wakati mfalme. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako mfalme. You know like a man, oh God. When you say yes, Jehovah God, utavyosema ndivyo unavyofanya mfalme. Hubadiliki baba yangu mfalme. You are faithful, oh my God. You are worthy, Jesus, my Father. Nĩtwakwambararia Jehova Ngai. Nĩtwagotea Jehova Mũthamaki. Nĩwagĩrĩire Jehova my God. Sifa na utukufu ni zako mfalme. Umesema mfalme Mungu wangu, that we come in your house with thanksgiving in our hearts, oh God. Pokea sifa za mioyo yetu mfalme. Tumekuja kusema ni asante. Tumekuja kusema wewe ni mwaminifu. Tumekuja kusema hakuna kama wewe. Tumekuja kusema wewe ni mwema daddy. Tumekuja kushuhudia mfalme matendo yako ya nguvu. Tumekuja kushuhudia Jehova mfalme nguvu zako ndani ya maisha yetu mfalme. Wewe ni mwema mfalme. Wewe ni mwaminifu mfalme. I never knew that you love us this much, oh God. I never knew that you would favor me this way, oh God. Ni kwa wema wako mfalme, ni kwa nguvu zako Shaddai, ni kwa neema tu mfalme, ni kwa nguvu zako Jehova. Thank you Jesus, oh God. Thank you my Father. Hatukustahili Redeemer, lakini kwa uwezo wako mfalme, kwa nguvu zako mfalme, kwa mkono wako tu mfalme, umetufanya sisi kustahili, umetufanya sisi kufaa mfalme. Ni kwa nguvu zako Shaddai, ni kwa wema wako Ridi. You are worthy my Father. Umetukuka mfalme mwenye enzi. Wewe ni mwema mfalme. Sijaona kama wewe, sijaona mwenye nguvu kama zako Redeemer. Ninakuhimidi kwa wema mfalme, ninakuhimidi kwa nguvu zako mfalme. Jehovah my God, what shall I render unto you, O God? What shall I give unto you, my Father? Iwe sawa na yale umenitendea mfalme, iwe sawa na yale umetutendea mfalme, Mungu wangu. Pokea sifa hizi Redeemer, pokea sifa hizi mfalme. Unaweza Redeemer God, unaweza mfalme. Pokea sifa za mioyo yetu mfalme. Umetupigania vita mfalme, umetupenda wakati hatukustahili, umetutoa mbali daddy, umetuwezesha mfalme. Tunasema ni asante mfalme, tunasema ni asante Jehova mfalme. Umekuwa pamoja nasi mfalme, walipotutoroka marafiki, umekuwa pamoja nasi, jamii ilipotutoroka mfalme. We worship you Jesus, oh God. Asante kwa wema wako, wewe ni mwema kila saa mfalme, wewe ni mtakatifu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Makofi mazuri. Mwathani agocwo. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake mũnene na gũtũhotanĩra ona riri ũcio atuĩka wa gũtũhe rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgacokeria our bishop ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ona ihinda rĩu rĩa gũtungata. Ũguo Ngai wa muoyo akũrathime. Ũguo tũkĩehera tũkĩnengera ndungata ya Ngai ĩthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Haleluya. Nĩ njega. Mwathani arogocwo. Rekei tũrathime ayuthi aitũ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩhotha kwao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twamaneana harĩ we Mwathani, harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ thũ, harĩa matangĩkinyĩrwo nĩ mũcukani. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wendete ũnyinyi, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twakwĩhokera ũnyinyi ũyũ moko-inĩ maku. Twakwĩhokera ũirĩtu wa ciana ici moko-inĩ maku. Wanake wao twakwĩhokera moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ kũmahotithia kũrũgama kĩgongona-inĩ ona kũmahe courage ĩno. Jehova ũrotwarana hamwe nao. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga ũmarathime Ngai. Ũmarathime mũrĩithi mwega. Marathime mũrĩithi mwega. Marathime mwene thayũ. Marathime mwene riri. Marathime mwene ũhotani. Marathime we Ngai ũtũraga muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ndĩmwendete Mwathani na ngoro nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũinagĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Ngai ũrĩa tũhunjagia tũmwendete. Tũmwendete Mwathani. Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũrĩa tũhoyaga tũmwendete Ngai ũrĩa tũhoyaga tũmwendete Ngai ũrĩa tũhoyaga tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda nĩkĩo tũkwambararia nĩ kũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmwĩnyihĩria nĩ kũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tũhonagia ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda nĩkĩo tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa na nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa na Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhunjagia tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo tũkũmũinĩra nĩ kũmwenda tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete Ngai ũyũ tũhoyaga tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete Ngai ũyũ tũinagĩra tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Na Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete Ngai ũyũ gitagĩra tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete Ngai ũyũ tũtũragia tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhonagia tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tũhũnagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhũnagia tũmwendete Ngai ũyũ tũhũnagia tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete Ngai ũyũ wa irathimo tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ ũrathimaga tũmwendete Ngai ũyũ ũrathimaga tũmwendete Ngai ũyũ ũrathimaga tũmwendete tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa Nĩwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda, nĩwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda, nĩwe tũgũtũgĩria nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩwe tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩwe tũkũmwogera nĩ kũmwenda, nĩwe tũkũrũgĩra nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Na tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũkĩmugĩre ngemi nĩ kũmwenda, tũmwendete Mwathani na ngoro yake. Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, Ngai ũyũ tuohorete tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, Ngai ũyũ tũhithaga tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngwenda Mwathani na ngoro yakwa. Na nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, Ngai ũyũ ũhonetie ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmugĩra mbu nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũ na ndũroiga mbu. Na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Amen. Wĩhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie we nĩ wendete Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Mũrangĩri eragwo angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũgeka atĩa? Ũkamũcokere. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha na aromũtũria wega-inĩ wake, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ici, mĩbango yothe kũbangĩtwo nĩ ndaimono nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria authority, ndametĩria ũhotani, ndamahitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndamahitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha ũyũ ndaũhitha moko-inĩ maku Mwathani, ũrĩithie ũũtungate na ũũmenyerere. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Caitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire wĩra ũyũ nĩ ndamĩbangũra, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩbangũra, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ ndamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩkĩo twakũrũgĩra na tuoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twakwambararia na tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai witũ, na tuoiga we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe Ngai wĩ hitho witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre Ngai, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ marĩa mathugundĩtwo ma gũthũkia na kũgũithia na kũng'aũra, kũrĩa mathugundĩirwo nĩ ndamahotomia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania wĩra wothe wa nduma, ndaharagania mothamaki mothe ma nduma, ndaharagania wĩra wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndambararia wĩra waku Ngai, ndakwĩra wĩrutĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩrutĩre wĩra waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩrutĩre wĩra waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩrutĩre wĩra waku nĩ tondũ nĩ waku, wĩgocithie naguo mũrĩithi mwega. Twetigithũkania na mĩrimũ ya ndaimono, twetigithũkania na mĩtino ya ndaimono, twetigithũkania na ikuũ cia ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Na ũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare thĩ na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34. Na arĩa mena kũrĩa thutha moka ũke ũguo, gĩtĩ gĩkĩ kĩ haha mbere nĩ gĩaku na gĩtikae gũkũmakio gĩgĩikarĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa yuthi, na githĩ mũini wa rwĩmbo ndoigire ndakinya kũu ndakori. Ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega nĩngakena mũno. Maitho makwa nĩmakeonera rĩrĩa nderirwo nĩngeonera. Irĩkanĩro ciothe nĩikaiga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega nĩngakena mũno. Maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera. Irĩkanĩro ciothe nĩikaiga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciĩruru ihana maiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njagerio ru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Irĩkanĩro ciothe nĩikaiga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, Ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩoto waragia kiugo gĩkahotana bara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo Ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru haleluya ta nyũmba ĩno yaku wakire na kĩ ũrigicĩirio nĩ kĩ bwana asifiwe sana ũrigicĩirio nĩ kĩ toigai na hinya ũrigicĩirio nĩ kĩ ĩ kwĩ mũragani ũkaga oigĩte nĩ mũragani Aca. githĩ ti kwĩhitha ũkaga ehithĩte nĩ ndarega yuthi yakwa kũragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo ndoka ihenya mwathani arogocwo Amen. kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokĩra nĩ nyambaga kwĩrorera makanitha ũrĩa marathiĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderoreire kanitha wa Gĩthũrai 44 na nĩ Pastor Monica warĩ kuo Ngai akĩndeithia njikarĩte hau thĩ ndarĩ njũke gũkũ ngĩona roho ũrĩa waingĩra kuo nĩ roho wa gĩthagathago na wĩharĩirie no kebanga no keyarĩra mwathani arogocwo na nĩkĩo njũkagĩra tene ngahingũrĩra TV icio nyone ũrĩa kũrathiĩ na mbere makanitha ndacenjirie hau hau bwana asifiwe sana na andũ acio nĩ marumire Pastor Monica mũno ngĩmwĩra ndũkamake usijali tondũ ndakinya kuo gũtirĩ mũndũ waheirwo nginya mũgeni metagĩrĩra maheo nginya ageni kĩ nĩgetha mone harĩa megũkumbatũria megũkumbatĩra kanitha ngiuga wasipewe na gũtirĩ mũgeni ũgwĩka atĩa rekei ndĩmwĩre ndĩrona kĩndũ kĩega ta kũrĩithia wĩ thĩinĩ wa roho mũrĩithi angĩona nyamũ ĩgĩũka kũrĩa mbũri nĩ ahotaga kũgitĩra rũru rwake na akahota kũrũmenyerera mũno na akahota kũrũgitĩra mũno nĩ tondũ wa rũciũ bwana asifiwe sana ngai nĩgetha tũkinyie haha nĩ tũĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ oragani oragia kĩroho aninani ahukithia arĩa matendagĩra wĩra wa ngai wega mwathani arogocwo bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũigua tha ndĩ thĩinĩ wa thaburi mĩrongo ĩna na 34 mĩrongo ĩna na ithatũ kamũraini ka mbere na tũrathoma twĩ yuthi ithuothe githĩ tũtirwo twakinya kũu tũtuĩke kĩ eh? Wakora ciana ũtuĩke kĩ no harĩ handũ nyendaga gũcenjia hagũkoma ndũgako hagũkoma ndũgeke atĩa ndũkae gũkoma mwathani arogocwo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa Ngai atũhete mũtigecirie gwĩ thayũ mũtigecirie gwĩ gĩkeno mũtigecirie nĩ kũrĩa na kũnyua no nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka na kũhoya Ngai mũno na kwambararia Ngai mũno na gũtĩithia Ngai tondũ Caitani akoragwo aharĩrĩirie maũndũ moru Caitani aharagĩrĩria wĩ ũconoke Caitani aharagĩrĩria niĩ njonoke Caitani aharagĩrĩria maũndũ moru igũrũ rĩa ũtũũro waku no nĩ tondũ wa gũteithio na kũrĩithio nĩ Ngai ũrĩa twendete na akaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩrĩa waguũrĩrio wona ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ mwathani arogocwo bwana asifiwe sana ũguo nĩ wega kwambararagia Ngai na nĩ wega kũgocaga Ngai Na nĩ wega gwĩtigagĩra Ngai. Ciana ici nĩ iraruta wĩra mũritũ. Ta rĩu Friday marĩ gũkũ kesha, half kesha nĩguo ndaiguire makĩmĩta, na makerutanĩria mũno, no ndingĩtĩkĩra more kana mathire. Mwathani arogocwo. Tondũ o ũrĩa werutanĩria ũtungata-inĩ, ndũgecirie kĩrathimo kĩambagĩrĩria hau. Nĩ mbara ĩkaga atĩa? Nayo mbara ũngĩmenya mũrũĩre wa mbara, Thaburi ĩtwĩrĩte Ngai nĩ egũtũruta mũrũĩre wa mbara na nĩ ekuonia ciara citũ ndathano. Ti ũthiĩ ũgaturĩinwo na gũkũ gũikia rithathi, nĩ gũikara maru-inĩ ũrutwo mũrũĩre wa mba. Bwana asifiwe sana. Ũrutwo mũrũĩre wa kĩ? Na ũkĩrũa mbara wĩ mũthuri ũrũagĩrĩra nginya ciana, ũkarũĩrĩra mũtumia, na ũkarũĩrĩra nginya ona andũ arĩa mũgĩtanĩtio nao. Na ithuĩ Ngai nĩ atũteithie tũmũgocage hĩndĩ ciothe, tũmwambararagie hĩndĩ ciothe, na tũmũtĩithagie kũrĩ kwega na kũrĩ kũ na kũrĩ kũũru. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 kamũraini ka mbere, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na kahoma kau karoka gagĩthiĩ na gokaga o ndanjia gũthoma kiugo. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hingo, gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Toigai thutha wakwa, nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Tatigai kuogora, tatigai kuogora. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani arogocwo. Kanua kau gaku gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ kumagia Ngai. Ona ndũrĩ mũcerere nĩ gũkumia Ngai. Ona ndũrĩ mũcerere nĩ kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndũrĩ mũcerere nĩ kũgatha Jehova, to tũrĩ mũgathaga hĩndĩ ciothe, tũrĩ mũgocaga hĩndĩ ciothe. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega, ariũ na arĩ ithe witũ, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmũgoce, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmwambararie, ta gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũmũtĩithagie mahinda marĩ mothe. Daudi akiuga nĩ arĩgathaga Jehova ona rĩrĩa ruo-inĩ, ona rĩrĩa thĩna-inĩ, ona rĩrĩa hatĩka-inĩ, ona rĩrĩa gwĩ kwega na rĩrĩa gwĩ kũũru. Akĩanĩrĩra akiuga nĩ ndĩrĩgathaga Jehova hingo ciothe, nĩ ndĩrĩambararagia Ngai ũyũ. Gaka kanua gakwa gatikuma rwĩmbo-inĩ ruo rĩo rĩ hinya, gatikuma rwĩmbo-inĩ ruo rĩo rĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ng'aragu ĩgĩe, thĩna ũgĩe, mbura ĩgĩe kana riũa, nĩ ndĩrĩgathaga Jehova mahinda marĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ona niĩ nduĩte matua ma kũgathaga Jehova hĩndĩ ciothe. Ona andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, mũtiuge ũguo, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona inyuĩ mũtue matua mega na marũmu ma kũgathaga Jehova hĩndĩ ciothe, ma kwambararagia Jehova hĩndĩ ciothe. Mũtue matua mega na marũmu, kanua kanyu gakumagie Ngai ũyũ, tũnua twanyu tũkumagie Ngai wa igũrũ, na mũgĩe na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga nĩ arĩgathaga Jehova o hingo ciothe, ũguo naguo nĩguo na ithuĩ tũkuga. Nĩ tũrĩgathaga Jehova rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ heho, rĩrĩa kũrĩ mĩrimũ, ona rĩrĩa kũrĩ hinya wa mwĩrĩ, nĩ tũrĩgathaga Jehova. Mwathani arogocwo. Kanua gaku keherie njukũ-inĩ, kanua gaku keherie irumi-inĩ, gakorwo nĩ gagũkumagia na gũtirĩ ũngĩ karĩkumagia tiga Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo ruotoria. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rwa gũkumia Ngai. Reke kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rwa ngatho. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kanua gaku kaiyũrĩrĩrwo nĩ kũraha mawĩko ma Ngai. Na ũngĩraha mawĩko ma Ngai, ũkoragwo ũgĩtoria ndaimono, ũkoragwo ũgĩtoria ndamathia, ũkoragwo ũgĩtoria mũcukani, ũkoragwo ũgĩtoria caitani. Marĩtwa macio aheirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ? Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ, tondũ ndarũthĩrĩria ndĩrona wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku reke ĩrahĩre mawĩko ma Ngai. Ngoro yaku reke ĩrahĩre ũtugi wa Ngai. Ngoro yaku reke ĩrahĩre ũrĩa Ngai akũhotanĩire. No kwĩraha gũkũ, ariũ na arĩa ithe witũ, mume kwĩraha gũkũ mwĩrahe hamwe na ciana cianyu, mwĩrahe hamwe na rũciaro rwanyu, mwĩrahe hamwe na arĩa mũciranĩirwo nao, tondũ kwĩrahĩra Jehova ti andũ othe makenagio nĩkuo. Ta rĩu niĩ nĩndĩrahagĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrahagĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno. Nĩngenagĩra Ngai ũyũ mũno. Na arĩa ahoreri arĩa thingu rĩ, ũhoreri wa ũthingu rĩ, maigua Ngai akĩambarario nĩ gũkena makenaga. No mũndũ ũtarĩ mũthingu aigua Ngai akĩambarario nĩ gũcayacayaga na akarigwo ũguo nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkĩgoca Jehova na ũkĩrahĩra Jehova, arĩa marĩiguaga ũkĩambararia Ngai na nĩ ahoreri na nĩ athingu, nĩ gũkindĩria marĩkindagĩria Ngai-inĩ ũcio na magathiĩ na mbere na gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Na magathiĩ na mbere na kuga angĩkorwo ng'ania nĩ arekĩirwo rĩ, ona niĩ nĩ ngwĩkĩrwo. Ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe twahoire nake gũkũ tene, no niĩ ndirakĩririkanaga, na nĩ arandirikanirie wega na ndĩrakĩririkana. Akĩnjĩra nĩ okire mwana wake class 8, no Ngai akĩndeithia ndikamũteithie na ndikamũhe ona 10. Ũguo rĩngĩ ona ũngĩũka warehe thĩna waku ona ndakũrora ũguo ngakwĩra thiĩ ũhoro, Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora, ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũheo mũno, no ithuĩ tũtihana ũguo, tũrĩ ohore, tondũ nĩ tũĩ kwĩmathĩria Ngai, nĩ tũĩ kwĩmathĩria indo citũ. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoya mũno, ngĩra Ngai, arandirikania ciugo iria nderire Ngai, mwana ũyũ ndegũthoma nĩ tondũ wa mbeca, egũthoma nĩ tondũ waku. Mwana ũyũ ndegũthoma nĩ tondũ kwao nĩ atongu na mũtumia ũyũ nĩ mũthĩni, egũthoma nĩgetha wĩgocithie na mũthĩni waku, tondũ Ngai etĩithagia na athĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa Jeremia atĩ Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia athĩni ake na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Ngai nĩ arĩ ũru nao na nĩ arũaga nao. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩgetha mũthĩni ũyũ waku wĩtĩe nake rĩ, na andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai wa athĩni rĩ, wĩgocithie nake. Mũtumia ũcio anjĩrire oimire gũkũ ahatĩrĩrĩkĩte na arakarĩte mũno na iguĩte ruo mũno, na akiuga ndagacoka kanitha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndime, na niĩ ndimenye mwarĩ wa ithe witũ nĩ arakara, tondũ ona ameni ndoigire yumĩte kanua, oigire ameni ĩrĩa ũmeragĩria thĩinĩ amen, no nĩ ararora haha mũhuko cati-inĩ kana ndĩ kĩndũ. Ndũkehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo. Wĩhoke Ngai. Tũtigũikara mũikarĩre ũrĩa kĩrĩndĩ gĩikaraga, tũgũikara ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa ũkwambĩrĩria gwĩka thutha ũyũ, we ũgwĩtwo mũhoi wa ngoma, ũguo wĩharĩrie gũthinĩka. No nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ekwĩgocithia na arĩa marĩ ake, Ngai nĩ ekwambararia arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Aranjĩra nĩ ndaiguire ndakũnyarara, ngĩmwĩra niĩ mũno mũno na ndiendaga kwendwo, ngenaga biũ tondũ niĩ ndiretha bĩba kũrĩa, niĩ nĩ njũĩ ndĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ona harĩa ingĩthiĩ kũrĩa Turukana ndũgame, karũngũ no karĩkũra, tondũ niĩ ti niĩ ndĩhete wĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaiguire ndakũmena mũno, ngĩigua ndamena ndungata ya Ngai Reverend Rachel mũno, tondũ ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra nginya ũrĩa ũhoire, nake amwĩrire ũguo wĩrirwo, ũguo wĩrirwo, na no ũthiĩ weterere Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩthiĩ kũhang'a thukuru, athire agĩtũngana na mũtumia ũroria principal atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ kana tũngĩteithia. Principal akĩmwĩra, nona mũtumia ũyũ okĩte kũhoya ũteithio, mũthomithĩrie mwa mwana arĩhĩirwo nginya form 4. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kũhonoka tondũ nĩ etereire one kana ũguo nĩ, akiuga niĩ ngacoka kwa bishofu na kabũri ka horohio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwana arĩkia form 4 nigetha njĩte mwana akĩambĩrĩria form 4, form 1, gĩthiĩ form 2, gĩthiĩ form 3, agĩthiĩ form 4, akĩhĩtũka. Mũtumia ũrĩa wamũthomithirie nginya form 4 akiuga kana kau nĩ kahĩtũka mũno, nĩ kangenia. Agĩgĩthogothania ũrĩa athogothanirie, agĩtiga nĩ amũingĩrie Nairobi University. Arokaga kũnjĩra ira etha ndia, na niĩ ndio ndĩramũria ũguo inyuĩ mũrĩ arĩa mwambĩrĩirie Theophilus mũgĩkua irathimo citũ, nĩ mũkwenda ndĩmwĩtie? Bwana asifiwe sana. Aranjĩra twĩ njĩra tũkĩte, no nĩ nyonete kwĩ Ngai kũu ũtungataga, nĩ nyonete kwĩ hinya kũu ũtungataga, nĩ nyonete kwĩ mawĩko ma Ngai kũu ũkoragwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa aranengerire nĩ mũkwenda kũmenya? Inyuĩ mwendete njukũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa kwambararia Ngai. Ihinda rĩaku narĩo no rĩgũkinya rĩa gũtũgĩria Ngai. Ngoro yaku nĩ ĩkwĩrahĩra Ngai. No nĩgetha ũkinye haha kwĩrahĩra Ngai, wambaga gũtũngwo nĩ nganja, wambaga gũtũngwo nĩ thigari icio cia ndaimono. Mathangania na nganja na thieya. Hallelujah. Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei naro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua. Hallelujah, hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Hallelujah, hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Ũiĩia kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Hallelujah, Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiĩia kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Hallelujah, Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage tumbelili waku. Hallelujah, Mwathani roho tũthagathage Riri waku Wĩthambie nguo ya ngoro Mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio No ta ibũ cia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru Moime thĩ ĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthaganage tũũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthaganage tũũmbe riri waku. Thank you. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa ngoro yaku kwĩrahĩra Ngai, ũkoragwo ũcemanĩtio nawe nĩ thigari ici cia ndaimono ici ciĩtagwo mathangania na thiaya na kĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ nyonete kwĩ Ngai wĩkaga, nĩ nyonete kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, na kwĩ Ngai ũkũreka ngoro yaku ĩrahĩre wega wake. Ũguo ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai nĩ ekũreka wamũkĩre nĩgetha wĩrahĩre wega wake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrahoera Ngai nĩ ekũreka wamũkĩre nĩgetha wĩrahĩre wega wake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wetereire tiga gũthethũ, Ngai nĩ ekũreka wamũkĩre o nĩgetha tu wĩrahĩre wega wa Ngai, wĩrahĩre wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkerwo andũ arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndatũmirwo kanitha wa kũndũ gwetagwo Karia rĩrĩa ndarĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndonirio nĩ mũtumia wakwa kuga mwena ũrĩa kĩ. Ngĩtũmwo kanitha wa kũndũ gwetagwo Karia. We waigua nĩ watũmwo Karia ũkamenya ũtigĩtie hani kũingatwo kanitha. Na nĩ ndamwĩraga hetwo marũa marĩ makinyĩte 21, ndarorete kũheo rĩu ma 22, na Ngai agĩteithia ma 22 ndoeire nyũmba. No makinyire we no no ndoeire nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na mũkĩra ũrĩa ũngĩ andũ nĩ twamakagio nĩ ũkũrutwo nguo. No Ngai akĩhe ũguũrio ngĩmera ona ti nguo ihunjagia nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ona ti nguo njĩte nĩ mbara nditũ. Tũgĩthiĩ tũkĩambũra kĩwanja gĩa kanitha tene mũno ndĩ mwanake mũnyinyi, na tũgĩaka kanitha warĩ mũnene wa mabati. Na gũgĩtuĩka rĩu gũkũ mũndũ ũrĩa ũgoka kuo Sunday nĩ gĩthire wa nding'ũri, na nĩ kuma Gathanjĩ hĩndĩ ĩyo ikũrũke ũguo handũ haraihu mũno, na wathiaga na andũ noge, na tũtiaririkanaga rĩrĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ ũkamba kũhurahura karatũ. Twaingĩraga ona rũkũngũ atĩa. Tũgĩgĩthoma kiumia kĩa mbere na kiumia gĩa kerĩ. Kiumia gĩa gatatũ ngĩciria kanitha nĩ wanyita kĩ thing'a. Ĩ nĩkĩ nĩ wanyita we? Ngĩkinya ho ngĩkora hatirĩ kanitha, nĩ mũcine na nginya mũhuhati. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na kiumia kĩu twahingũraga nĩ harĩ mũthuri wahonokire. Ahonokire kiumia gĩa kerĩ. Na agĩũka akĩnjĩra ndĩmũhoere arenda kũhonoka. Rĩu hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno nĩguo ndoraga. Structure ta ĩno no ĩrũgamio nĩ tondũ wa muoyo ũcio. Nĩ tondũ wa muoyo ũcio. Agĩũka akĩnjĩra nĩ arenda kũhonoka. Hĩndĩ ĩyo ona kũhoera mũndũ ahonoke no wetigagĩra ndũkae kũingatwo. No no twakĩhoire na mũthuri ũcio akĩhonoka. He rwĩmbo ainire na akiuga rwĩmbo rũrũ ndikarũina rĩngĩ. Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte agĩthambia na thakame. Ngĩmũria atĩrĩ, tondũ kaĩ ũkũhonokaga ũcoke ũthame kanitha? Akĩnjĩra ndikarũina rĩngĩ. Ndĩrarĩ mũhe matukũ, ndĩrarĩ mũhe mathaa. Niĩ ndĩranyita. Ngamwa we tigana nacio we makũhea matukũ na mathaa. Bwana asifiwe sana. Tigana nao, ũgũtoria makĩendaga na matekwe. Nĩ tũrabatarania ũũgĩ wa Ngai na nĩ tũrabatarania Roho Mũtheru atũtongorie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ kiumia gĩa gatatũ ngĩkora kanitha nĩ mũcine na ngĩkora kanitha ndũrĩ ho na andũ maikarĩte kũrĩa mũhĩrĩto-inĩ nĩgetha mone ũrĩa ngwĩka. Ndethire kanitha mũhuko ndorage kana ndĩũtigire kĩ mũciĩ, tondũ rĩrĩ kanitha ũcio niĩ ndĩratigĩte wĩ mwega, indo ciothe ci njega na nĩ wacinirwo nĩ mũbĩa. Hau ndihithaga na gũtirĩ kũndũ mangĩndoria tondũ warĩ hakuhĩ na wa mũbĩa, makiuga nĩ mekũnegenerwo nĩ ndarama. Bwana asifiwe sana. O hau hau kĩgongona kĩamũrĩtwo, nĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta etagwo Ruben Waweru the late, mĩaka ya tene mũno. Aikaraga haha Rũirũ mĩtĩ mĩingĩ na gũkũ kwarĩ nduma guothe, no imaga na baithikiri hau agoka Gĩthũngũri. Rĩu nĩ ndamwendete mũno tondũ ona kwĩ rĩmwe ũnyinyi no mũnyinyi nĩ ũndũ wa gũtwarithia baithikiri no ngũkiuma gathanjĩ ngoka mĩtĩ mĩingĩ na baithikiri ndwarithie kĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ thimũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmũnyitũkia na gũtirĩ ũrĩa ũngĩhota kũmwĩra. Ekũrĩa rĩ, kũndũ gwĩtagwo Kamũcege, akĩigua ndarenda gũthoma Kamũcege, akĩigua nĩ athira hinya, akĩra athuri a Kamũcege kũngĩoneka gakari nguthũkio karia no ngene. Akĩmũria nĩkĩ mũtungatĩri kwĩna gĩthagathago kĩũru gũkĩgĩa mũthuri. Hĩndĩ ĩyo ngari itiarĩ nyingĩ, hĩndĩ itũ ahunjia twetĩaga na baithikiri. Taũni nĩ harĩ mũthuri waheaga karĩa getagwo komerera, rĩu athiaga ũgagatirania hau ũguo, ũkahunjia ũkarorete kahĩtie kahutio nĩ mũ na nĩ gakũho. Mũhunjia ũcio akoragwo mbere mũno na agakorwo reho ya igũrũ mũno. Mwathani kwanja mũndũ ũrona mũndũ ũrona mũndũ wa kũmũhe baithikiri, mũndũ ũcio embe mũtungatĩri ũcio akĩigua nĩ aremwo na nĩ aremwo na nĩ aremwo. Bwana asifiwe sana. Arehirwo nginya hau Karia, agĩũka agĩkora kanitha nĩ mũcine, no ndũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ harĩa kĩgongona kĩarĩ. Akĩnjũria na rĩu wakora kanitha nĩ mũcine rĩ, ũrũgamire haha nĩkĩ? Njugire ngũrũgama haha nginya mathaa meke atĩa makani, nĩgetha mũraika wa Ngai rĩ arute ũira niĩ nĩ thi. Angĩkenda Ngai angĩkenda kũndathima nĩ ageka atĩa? Nĩ akandathima. Akĩnjĩra ndirĩ ndona ũcamba ta ũcio. Akĩnjĩra tũkĩrũgame, no tũkĩrũgama tondũ we akĩrĩ mũkũrũ kĩroho na arĩ mũthuri. Akĩnjĩra andũ arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ ndamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake. Ndarũgama na wĩtĩkio wa mwana ũyũ nĩguo aigire, ona niĩ ngũrũgama haha nginya thaa thita na nu. Tũkĩrũgama nona andũ erĩ akĩgu. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũmwe nĩ mũthuri na arĩ mũtungu, na ndiũĩ nĩkĩ athuri a tene mekĩraga mĩhuko gũkũ ũguo igoti rĩikaraga ũguo rĩinamĩte. Niĩ ndikana nĩũkorereire guka wanyu ũguo na baba wanyu, mĩbuto no nginya na kĩrĩa no nginya ĩkorwo ĩinamĩte ũguo. Rĩu nĩ akĩinamĩte ũguo na nĩ anogaga, no twaikarire hau nginya thaa thita. Ndĩrenda kuga ruo ruo ciari na ruo ruo rĩithi ekũrĩ arĩa akĩagithio thayũ nĩ Ngai, hena rũru rwaku rũrania rwĩ handũ. Nao andũ arĩa marĩ itũũra rĩu matiokire tondũ nĩmamenyaga kanitha nĩ ũrekire atĩa. Ũguo andũ no magũtiganĩrie nĩ tondũ wa mathĩna, nĩ tondũ wa maruo, no Ngai ndangĩgũti, Ngai witũ ndangĩgũtiga. Ciakinya thaa thita na nuthu no twaigire rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, na tũkĩino na tũgĩka atĩa na tũgĩka atĩa na tũkĩinũka. Itũũra rĩu rĩothe nĩ kuonekire andũ akĩgu na andũ aritu. No nĩ macokire kũmenya andũ acio matirarĩa ritu na matirarĩa kĩ. Twambĩrĩirie gũthika mwanake ũmwe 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 ũmwe, tũtiathikirie aingĩ, marĩ kĩndũ anana, tondũ niĩ nĩndetagĩrĩra namba nena nene, tondũ he rebo ya kĩhunjia kinyaga ya kwenda kũrĩhĩrio nĩ Ngai ta Jona, ti mũndũ wendaga, tondũ gwatuĩkaga anake arĩa macinire nĩ anake twerobu. Ngĩũria ngĩra pastor atĩrĩrĩ, hĩ na rĩu magĩkuĩtie anana matigarĩte igana, kaya acio angĩ ana makĩrĩha, githĩ onao ti makue tũmathi? Akĩnjĩra wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo, Ngai nĩ atigagia andũ a kũruta ũi. Mũrotuĩka matigari ma ũira wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Mũtuĩke matigari ma ũira atĩ kwĩ Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, na Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ kwĩrahĩra ũira na nĩ kwĩrahĩra uge wa Ngai, nĩ kwĩrahĩra ũtorania wa Ngai. Niĩ nĩ ndakinyĩte kwĩrirĩria makuothe ngĩrũ ngĩrũngũ. Mwathani arogocwo. Nĩ nderirĩirie mathiri othe, no nĩ tondũ wa rebo, nĩ tondũ wa ĩnji, nĩ tondũ wa ũnyinyi. Mwathani arogocwo. Ngĩrwo nĩ mũtungatĩri matirekagwo mathiri othe, nĩ hatigagio ta atatũ kana ana nĩ ũndũ wao. Amwe ao erĩ nĩ njũĩ nĩ monjire. Bwana asifiwe sana. Na no tũtungana makanje mũhunjia nĩ watuoheire, ĩĩ nĩ ndamuoheire. Mwathani arogocwo. Gũkagĩa na ũira ũtũũro-inĩ waku, ngoro yaku nĩgetha ĩtũũre ĩrahagĩra Ngai. Rĩrĩa ndaririkana rũgendo rũrĩa Ngai angeretie, ngoro ĩno nĩ ĩrahagĩra Ngai, nĩ ĩkenagĩra Ngai, na ngamenya nĩ kũrĩ Ngai wohota, na ngamenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga ngoro ĩno ĩkene. Mwathani arogocwo. Ndũkanorwo nĩ hinya, ngoro yaku ihinda rĩa gũkena nĩ nginyu, nĩ ikinyu. Ngoro yaku ihinda rĩa gũcanjamũka nĩ ikinyu. Na andũ arĩa ahoreri na arĩa athingu maigua ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Mwathani, magacanjamũka na magakena. Mwathani arogocwo. Magacanjamũka na mageka atĩa? Magacanjamũka na mageka atĩa? Ruo rwa mwana rũĩwo nĩ mũciari. Ta rĩu ta reke ngwĩre, ndũngĩona mũiru waku akĩhoera kana gaku Pastor Lucy, we nĩwe ũngĩhoera mwana wa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhoera. Ndũgeci atĩ pastor aya gũkũ atĩ nĩ mekũrũgama moige twahoera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ĩhĩ, nĩ marũgame moige na rĩkorwo andũ aya othe no monoranio, na andũ aya tondũ nĩ monekaga ta maroraga bishop wao wega, na rĩkorwo no monoranio ndĩmone kanitha gwakwa. Rĩu nĩrĩo iho, rĩu nĩrĩo rĩngĩkorwo rĩrĩ ihoya. No ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye nĩ tũkwĩrahĩra mawĩko ma Ngai witũ, nĩ tũkwĩrahĩra ũhotani wa Ngai witũ, nĩ tũkwĩrahĩra na arĩa thingu nĩ megũtũbuata na moime matume thutha, moige kũndũ kũu kwĩna Ngai ũratungatwo kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩra-inĩ ya gatatũ thĩinĩ wa Thaburi 34 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ĩkĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ, tũrĩ o ũndũ. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, njatũkano ti ya Ngai, mbara ti ya Ngai. Haleluya. Mwĩre rũmena ti rwa Ngai. Tũkũgoca Jehova twĩ hamwe, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o hamwe, tũrĩ o hamwe, tondũ tũrĩ andũ amwe. Mwathani arogocwo. Ngai aromũnyitithania, Ngai aromũnyitithania na andũ arĩa mũrĩ a roho ũmwe. Ngai arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai aratwamũrania na arĩa tũtarĩ ũndũ, nĩgetha rĩrĩa twaiga nĩ kwambararia Ngai na rĩrĩa twaiga nĩ kũgoca Ngai, tũkagoca Ngai o ũndũ ũmwe. Tera ũcio mũriganĩtie, thirwo nĩ guoya. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka arata aku nĩ kũrĩ meriragĩrio thirĩte. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ kũrĩ moigaga nĩ wetĩire. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũkũrĩte nao nĩ kũrĩ moigaga nĩ wakĩgirio nĩ gĩthomo, ona magwĩtaga wa gĩtho. Nũ ũrĩ wetwo wa gĩthomo haha? Ĩ ndona mama Morini. Either Morini ũmũthĩ ndanoka kanitha. Ũkire wĩ wiki? Oh. Nĩegũtũrehera kĩrĩa athiĩte gwetha. Ũcio atuonete tũkĩhĩtũka. Na Ngai akĩmũrathime o kũrĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtũgĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame, na ndũkanatũgĩrie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũgĩria Jehova, tũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, tũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũmũtũgĩrie twĩ hamwe tondũ tũrĩ ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ matarĩ a roho witũ, nĩ kũrĩ matarĩ a ngwatanĩro itũ, no andũ arĩa tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe, andũ arĩa tũrĩ a roho ũmwe, tũkũgoca Jehova na tũkũrathimwo o rĩmwe, tũkwambarario o rĩmwe, tũgũtũgĩrio o rĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ twĩtĩkĩre tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai, na tũrahanda mbeũ ya gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũira wa rũciũ. Uge na ti itherũ kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũnene. Ngoro yaku ĩkĩraha Jehova, kanua gaku gakagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Kũgoca Ngai ũrĩa o ũguo nĩwe ũguũrĩirio. We nĩwe ũkũgoca Ngai. No tũcoke tũnyitithanio nĩ kĩndũ gĩtagwo ngwatanĩro ya ma itũ. Tamba ũkinyie hau. Itũ rĩu we wĩha nĩ igana mekwenda kũrũgamĩra ũnabii-inĩ. Ũngĩona kwanja mũndũ oya guoko ainama akamenya ndarĩ na ma ũrĩa kũre, ndarĩ na ma na ũrĩa kũrerwo, na ndarĩ na ma na ũrĩa are. Itũ na nabii Atũmwa Jesu mbere kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ aria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. He kĩbungo kĩ haha kĩngenagia mũno, no gĩthikĩrĩrie ũkĩina. Ũhoro wa roho watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ aria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta rũgama ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, na ndũkahumbĩre Bibilia biũ, ũmũnyite guoko na ũmũrore wega, ũmũgeithie. Ti ũmũnyite guoko, mũgeithie, no mũgeithie high five, na ndũkarekie guoko kũu gwa kũgeithia. Bwana asifiwe sana. Kua igũrũ ũguo. Ngwatanĩro ya ma itũ na nabii na atũmwa Jesu Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie high five no mũinĩre ngwatanĩro ya ma. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ high five na ndũkageithie ũcio wĩ hakuhĩ nawe junior irũngũ. Thiĩ na kũu thutha tondũ nĩguo ũgũtarĩte thikũ ici na nĩ uma na kiugo kĩega na Ngai akũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio high five ũmwĩre ngwatanĩro hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ta rora mũndũ ũcio wega ũmwĩre ta reke ngũtarĩrie ũhoro wa ihoya rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwene mũno tondũ waria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkiuge ameni. Amen. Ta thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũcio wonaga ta atarĩ mũhonoku biũ ũmũhunjĩrie ũgũtigĩrĩra nĩ ahonoka ũmũthĩ. No mwĩre nawe nyonaga ta ũtigĩtie itherũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhĩa bi. Bwana asifiwe sana. Mwĩre we nĩ nyonaga nĩ ũrĩ gacigo mũndũ wa Ngai no karathira ũmũthĩ. We nĩ nyonaga ta ũrebaga rĩrĩa woima kanitha. Tũrĩ ũrutani-inĩ tigai gwĩtiganĩra. We nĩ nyonaga ta ũng'urithagia rĩrĩa woima kanitha. Ona ndĩrona ta wĩna ndĩti no ndoka gũkwĩra ũhoro wa Roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũhoro wa Roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwĩre hena ũngĩ wĩ harĩa ndĩrona atigĩtie hani. Ndĩrona harĩa ũguo ĩ. Nĩwe ndĩrenda gũkora na ndamũtwarĩra ngeithi cia thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya ma Atarĩ itheru itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo meke ũhoro wamo gũtongoragie gũtuĩke gĩthima kĩenjeni roho mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Amen. Ngwatanĩro ĩyo nĩyo roho mũtheru are. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthurwo gĩkundi-inĩ kĩa nabii ndũngĩthurwo wĩna kĩiria kĩa ngoro, ndũngĩthurwo wĩna rũthũro ngoro-inĩ yaku. Nĩgetha ũtuĩke mũtũmwo no nginya watũmwo ga, na nĩgetha ũtuĩke mũrutani no nginya ũkorwo na ũũgĩ wa nga. Bwana asifiwe sana. Gĩcoke itĩ-inĩ tũkiugaga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu Ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũhoro wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ndeke ũhoro wamo Ũgũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenjeni roho mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu Ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũhoro wa roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Kei tũikare thĩ. Twĩra-inĩ ya kaigana? Ya kana? Ya gatatũ twathoma ĩ kĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe na niĩ. Tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ, tũrĩ o ũndũ. Na tũkĩgoca Jehova tũrĩ ũndũ ũmwe, ihoya nĩ rĩhũthaga. Mwathani arogocwo. Ihoya nĩ rĩkaga atĩa? Ihoya nĩ rĩkaga atĩa? Na Ngai nĩ atũteithie atũhe mũhoere wa kĩroho, mwarĩrie wa kĩroho. Kwĩ hĩndĩ ndetirwo mahoya ma bũrũri no andũ amwe, na Ngai agĩteithia, ndarĩ busy ndiahotire gũthiĩ, no korwo nĩ ndohokete nĩ ingĩahotire gũthiĩ, na ndiathire tondũ handũ ndanyitanĩte, na nĩ wega rĩngĩ ona gũkoragwo nyitanĩte. No mũhũrĩri thimũ ngĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmaga njage kũnyitanĩra na inyuĩ nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũgĩa ngwatanĩro na inyuĩ nĩ rũthũro. Kĩrĩa gĩtũmaga njage kũnyitanĩra na andũ nĩ muku. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũhoere wanyu wĩ thĩ. Akĩnjĩra hau no atũcinũra, tondũ tũtingĩkorwo tũrũgamĩtie makanitha na mũhoere witũ ũkorwo wĩ thĩ. Ngĩmera wĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũkoragwo wĩ thĩ mũhoere, tondũ andũ matirĩ ngwatane, andũ matirĩ kĩ, no ngwatanĩro ĩho, mũhoere no ũkorwo wĩ igũ, na mũtirabatara maũndũ maingĩ. Nĩ ngwatanĩro, nĩ ũrũmwe, na kweheria ũhinga ngoro-inĩ, kwaga kũgĩa na meciria mathũku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ihoya rĩa ngwatanĩro Ngai witũ akorwo hamwe narĩo. Ta rĩu ihoya rĩrĩa Korinelio ahoyaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rĩatũmire nginya mũraika wa Ngai oime igũrũ oke acerere Korinelio amũkonfamĩre ũhoro wa mahoya make, na amũkonfamĩre ũhoro wa mathaithana make, na amũkonfamĩre ũhoro wa kũheana gwake. Bwana asifiwe sana. Na akĩmwĩra, akĩmwĩta Korinelio, Korinelio. Maandĩko moigaga nake ũcio Korinelio agĩcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũũria nĩ atĩa mwathi wakwa? Akĩmwĩra kũhoya gwaku, gũthaithana gwaku, kũheana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩkĩ kĩratũma gũthaithana gwitũ gũtirakinya igũrũ kũrĩ Ngai? Tondũ ndĩrahoya na thiomi cia kũhithania irũngũ, ndĩrahoya no hinga. Bwana asifiwe sana. Tũtarĩ na ngwatanĩro na Pastor Lucy, ihoya rĩu no rĩiguĩke? Rĩtingĩiguĩka. Maandĩko moigĩte ona igongona ndũbatiĩ kũruta ũteiguithanĩtie na mũrũ wa thoguo. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai kũnjohora itũũra rĩa Kawangware na njĩra ĩyo anjohorire narĩo. Kwĩ hĩndĩ ya korona thirĩ wathire ũkĩneneha mũno ũgĩkinya mirioni 2. Mũthuri ũcio akiuga nĩ ekũhinga. Ngĩmwĩra ndũngĩhinga kanitha. Nĩkĩ? Nĩ mirioni 2. Mirioni 2 itumie ũhinge kanitha. Rĩu na arĩa maikarĩte kamĩtĩ-inĩ makĩamba kũmaka. Ngai, ũyũ ndaramakio nĩ mirioni. Ngĩmĩra ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ rĩ, ĩka. No mbeca itikanatũme ũhinge kani. Bwana asifiwe sana. Reverend Lecho ngĩona ndora. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndaroiga 200,000. Ndararia ũhoro wa ngiri magana kĩ? Arakwĩra atĩrĩrĩ, Bishop, my dear, nĩ mirioni cigana? Ngĩmwĩra nĩ ndĩranyita. No nĩ takĩ maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta kĩ maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa nyendete? Ngĩmwĩra ndingĩambararia mirioni 2. Ona itirĩ handũ iroke. Ngĩmũria ũracienda rĩ? Na nona nĩ hĩndĩ ya corona. Bwana asifiwe sana. Na makanitha mothe nĩ mahi. Akĩnjĩra rĩu nĩkĩo ngwendaga ngũrekere thirĩ. Ũreke ngĩmwĩra ca kanitha ndũrekagĩrwo thirĩ nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba. Niĩ ndũkahe. Nĩ ngũrĩha mbeca ciaku he thikũ 4. Akĩnjũria mĩeri 4 kana ngĩmwĩra ndoiga thikũ 4. Bwana asifiwe sana. Ona mwene horo akĩnjũria atĩ kĩ? Ngĩmwĩra njuge na gĩthũngũ. I mean 4 days only. Ĩ nĩgetha ũkĩnyite. Na gĩthweri nĩ siku. Na gĩkũyũ nĩ thikũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaconorire ciugo cia kanua gakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaconorire uge wa mũndũ wake. Ciugo iria ũriugaga wĩna ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ Ngai ndagaciconora. Ihoya rĩrĩa ũrĩhoyaga wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ndagagũconora. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndegũtigithĩria gũkũrathima. Ngai ndegũtigithĩria gũkwambararia tondũ nĩ Ngai. Nĩ ũkũruta ũira uge niĩ na maya makwa nĩ nyonete mwatha. Nĩ nyonete kĩ? Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Haleluya. Kanua gaku nĩ gekũgoca Jehova na kamũnenehie nĩ tondũ wa mawĩko make. Mwathani arogocwo. Kanua gaku nĩ gekwambararia Jehova nĩ tondũ wa mawĩko make na ũhoti wake nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũma ũgoce Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ. We nĩ ũnyuire gacai na gatothi kũrĩ matarĩ maro na ĩrorete ranji na matiũĩ marĩrĩa kĩ. Kũrĩ matarĩ na mwĩhoko kana hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩtuka tondũ wa ruo rũrĩa menaruo. Ũguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩna ũndũ wa kũgocera Jehova, twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai witũ, twĩna ũndũ wa kũneneheria Ngai witũ, twĩna ũndũ wa gũtũgĩria Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgocei Jehova mũnenehie mwĩ hamwe na niĩ, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ, tũrĩ o ũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o ũndũ kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai araria ũhoro wa kũnyitanĩra. Ngai araria ũhoro wa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai araria ũhoro wa gũtirĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkorwo twĩ kĩndũ na twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ihoya ritũ nĩ rĩkũhũtha. Kanitha ũngĩgĩa ngwatanĩro, mbara nĩ ihũtha na mbara nĩ ithira, mbara nĩ ithiraga. Mwathani arogocwo. Kũrĩa guothe ũgereire gũtigakũmakie. Ruo rũrĩa ruothe ũrĩte rũtigakũmakie. Haleluya. Mathĩna marĩa mothe ũrĩte nĩ rwĩmbo rwerũ rũrekĩrwo rwa rũciũ na rwa kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gaka kanua gaku rũrĩmĩ rũrũ rwaku nĩ rũkũgoca Jehova. Ndaimono ikĩendaga na itekwe na nĩ ũgũtũgĩria rĩtwa rĩake. Haleluya. Nĩ ũkuga Ngai ũyũ nĩ nga. Tigana na andũ anyu, tigana na arata, tigana na andũ. We nĩwe ũkũgoca Jehova, we nĩwe ũkwambararia Ngai, we nĩwe ũgũtĩithio nĩ igũrũ, tondũ igũrũ nĩ rĩkũrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe wa kuma bũrũri wa Amerika, aranjĩra Bishop, nĩ twambĩrĩirie kũmaka hanini tondũ nĩ woigĩte Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na Rĩrĩa kanitha ũraheire wa andũ arĩa magĩkaga ihiko icio cia arũme kwa arũme, thĩinĩ wa woro-inĩ ngoragwo na thĩinĩ wa WhatsApp-inĩ tũkoragwo. Bwana asifiwe sana. Wagwetirwo nĩ andũ atatũ gatagatĩ-inĩ ka andũ ikũmi na igana na ana, makiuga he mũtungatĩri wĩ Kenya na nĩ oigĩte Ngai nĩ ekwerekera ihiko ici, rekei tũmũca tũigue ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Ndũngĩtuĩria kĩrĩra gĩtarekereirio, ndũngĩheana kĩrĩra ũkenie kĩrĩndĩ, ũheanaga kĩrĩra kĩrĩa gĩathĩrĩirio hĩndĩ yakĩo yakinya. Ona ũgoci wa Ngai ũmũkinyagĩra ihinda ta rĩrĩ, ũgũtumũra kanua gaku uge Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ũgoci ũcio nĩ ũgũgũtwara level ĩyo ĩngĩ, na ũhingũre njĩra ciaku kũrĩa ihinga nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na Sila, ũgoci wa kuohorwo warĩ njera thĩ, kana tiguo? Warĩ njera kĩ? Makĩina rwĩmbo hinya wa macegera ũkĩagithio kĩene. Ũguo tungata nĩ wa hĩndĩ ĩyo wĩha, ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ haha nĩ ihinda rĩa kũgocithia mũnene wa nene, tũtũgĩrie Ngai ũrĩa twendete, tumĩranie ngoro na tumĩranie meciria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga kana karoiga atĩrĩrĩ, ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Haleluya. Ĩ nĩ twanyita? Bwana asifiwe sana. Atĩ ndarongoririe nake agĩka atĩa? Agĩkĩndeithũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna guoya, ciana itigakorwo nĩ ikũingatwo thukuru, ũcambe, tiga guo. Nĩ njũĩ wĩna guoya atĩ ũikaraga gacingũ na mwanake waku na mũirĩtu waku, ona mamu wanyu oka mathaa-inĩ rwakomaga kũ, ona cũcũ wanyu angĩgũcerera gũkoma kũ, o acio acio maroka gwĩkĩra ũira ira ũrakomaga gacingũ, rũciũ nĩo magoka kuga nĩ tuonete Ngai, na marie mahoreire nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ witũ, nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa mwarĩ wakwa, nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa mũriũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai egũgũtongoria na akwamũkĩrie wakaya na maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya, maũndũ marĩa makũiguithagia guoya, Ngai akwehererie. Hĩ, ona niĩ nĩ ngwenda haha nĩ tũkwendwo hena maũndũ maranjiguithĩtie guoya mũno. Mwathani arogocwo. Ona ni makamakia tondũ ithuĩ ndũrĩ ndoka na ka pro box, tondũ ngĩciria Honorable Archbishop e thĩinĩ wa sanduku la mbaru ĩtagwo problem box. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya hena mũndũ ũrehi, hena mũndũ ũrehithwo, we hena mũndũ ũrehi. Haiya, kiugo gĩkĩ anga nĩ gĩakwa, hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Ona niĩ kũngĩkorwo kwĩ maũndũ manjiguithĩtie guoya, Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai nĩ ekũndeithũra harĩ maũndũ macio mothe. Angĩkorwo harĩ maũndũ manjiguithĩtie guoya nginya thirikari-inĩ, Ngai andeithũre thĩinĩ wayo, njarie ũrĩa gũtariĩ na njuge ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai nĩ andeithũra na akonfamĩra kĩgongona-inĩ. Niĩ kiugo gĩkĩ nĩ ngũkĩbuata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo kwĩ maũndũ manjiguithĩtie guoya itũũra-inĩ, Ngai nĩ andeithũra thĩinĩ wamo. O ũguo Ngai andeithũra, nawe Ngai arogũteithũra maũndũ marĩa mothe marahotomia meciria maku, maũndũ marĩa mothe maragwĩkĩra guoya, ũguo wĩ muohore na nĩ tuohorwo. Akorwo nĩ tũgũcirĩirwo gũthira, tũtiĩthira. Akorwo nĩ tũgũcirĩirwo kũragwo, tũtikũragwo, nĩ twateithũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tuohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ona kĩgongona kĩa Ngai angĩkorwo nĩ kiuma kĩgwate mĩgwate na tũkaguoyoha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, Ngai nĩ agĩteithũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩgongona kĩohoretwo, we nĩ wohorwo, ciana ciaku nĩ ciohorwo, maũndũ maku nĩ mohorwo, njĩra ciaku nĩ ciohorwo, maũndũ maku mothe magacĩre tondũ nĩ wateithũrwo mĩgwate-inĩ ĩrĩa ũkũnyitĩtwo. Ũguo ndaimono iria inyitaga andũ mĩgwate nĩ ciĩtigĩrĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ ciĩtigĩre kiugo gĩkĩ. Ona akorwo ũtungata waku nĩ mũnyite mĩgwate, nĩ wateithũka, ũguo nĩ ũgũtungata, nĩ ũgũthioma, nĩ ũkũhunjia, nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua andũ a Ngai atĩ ndarongoririe Jehova nake ũguo haha tũtikũrongoria mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ, haha tũtikũrongoria mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ. He mũ bishop ũrahũrĩire thimũ mũthenya wa Thursday na ndigũcoka kũmũhe njukũ ciakwa tondũ inyuĩ mũtiheaga cianyu. Ta hei cianyu hanini thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra mũcemanio ũrĩa ndakwĩrire ũke ũkiuga ndũngĩũka na ndũgoka nginya Jesu akagĩra kanitha. Ũmwe witũ nĩwe ũrathurirwo hakwarĩrĩria makanitha. Ndama ndikwenda kwarĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, onake rĩ ti mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ti mwĩtigĩri Ngai, ti mwendi Ngai. Anjĩra we wĩ kĩriga. Ndama ona niĩ ndiĩmenyaga. Brother ndũkama. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũma. Ithuĩ tũtirainĩirwo nĩ Reverend Rachel mũndũ nĩkĩ? Kaniĩ ndĩ nyamũ. Si mimi ni binadamu. Kĩriga na Gĩthweri nĩkĩ? Nĩgetha arĩa me kĩrĩa maigua, arĩa mataigua Gĩkũyũ. Kĩriga na Kiswahili ni kusema mtu ni keri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrareka ndũre ndĩ kĩriga wĩra-inĩ waku tondũ ndũrĩ watiganĩria andũ aku. Ona inyuĩ mũrotũra mwĩ kĩriga matũra-inĩ manyu, mũrotũra mwĩ kĩriga biacara-inĩ cianyu, mũrotũra mwĩ kĩriga mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgũtũra wĩ kĩriga andũ moragie, ĩ ũyũ na ndakoragwo wĩra rĩ, arehagĩra ciana thukuru atĩa? Mũndũ nĩ kĩri? Na akorwo ndaraigua Gĩkũyũ kamwĩra mtu ni kĩri? Na Gĩthũngũ rĩu hau no tũteithirio nĩ Pastor Lucy tũkuga atĩa? Tondũ andũ a Ngai ti andũ a gũtaũkĩka, andũ a Ngai ti andũ a gũthomwo namba, na inyuĩ mũtirĩ a gũthario njata cianyu igũtũra icangararĩte, hinya wa Ngai ũgũtũra igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũgũtũra igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra kĩmũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kũrongoria Jeho, ũngĩmenya kũrongoria Ngai nĩ arĩkwamũkagĩria. Bwana asifiwe sana. Na agagũteithũra moko-inĩ, haleluya, ma thũ cia ũhoro wa ma. Agagũteithũra moko-inĩ marĩa maiti thakame. Na tondũ athamaki matitaga thakame na moko mao, nĩ gũtũmana matũmanaga. Ona matũmana magĩũka gũkũnyita magoka magakũhĩtia makoiga kameponyoka. Na hatujui kamepitia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũteithũra harĩ maũndũ mothe marĩa ndaimono ithugundĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ icio mũriganĩtie nĩ waigua we. Akwĩra atĩa? Atĩ ndarongoririe Jehova nake agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ. Toigai na hinya. Ndarongoririe Jehova. Na muge na hinya ndĩrenda tũthi kahora. Nĩ mũgũtiga ihenya rĩa kĩrathi? Nĩ inyuĩ mũrathomithia kana nĩ niĩ? Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndarongoreirie Jehova na inyuĩ mũkoiga nake akĩnyamũkĩ. Ndathoma haha nawe ũgathoma hau. Ndarongoririe Jehova agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ. Haleluya. Ndarongoririe Jehova agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nũ ũkenaga mwana wake aingatĩtwo thukuru? Ona ndũmũtũmaga ndu tondũ nĩ hĩndĩ ya thuku. No rĩu kiumia gĩkĩ nĩ megũkorwo makiumĩra, ona arĩa aingate me mĩciĩ nĩ mekũrutwo tondũ wa mid term. Andũ mecirie me mid. Maũndũ macio mothe makũiguithĩtie guoya, tiga kũmaka. Jehova nĩ agũteithũra kuma thĩinĩ wamo tondũ nĩ Ngai. Jehova nĩ akwaũra kuma thĩinĩ wamo tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩa ahunjia marokĩte maingatĩtwo kanitha na nĩ maraingatĩtwo we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. A gũkũ gwakwa nĩ kwĩingata meingataga. Na arĩa ndaingata ndĩmaingataga metukania na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Rĩu maranjĩraga ona tũtingĩhota kwaria na thimũ citũ, nĩ irarekondwo. Ndamera ona yakwa nĩ ĩrekondagwo, no nĩ mahe gũtirĩ mũndũ ũramũbuata. Mũrabuatwo nũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ metigĩraga andũ mena mwĩrĩ na kĩ. Tiga gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga gwĩtigĩra mũndũ wĩna magũrũ merĩ ta macio wĩnamo, atĩ tondũ e igũrũ rĩaku. Wĩtigĩre Jehova tondũ nĩ egũgũteithũra maũndũ-inĩ mothe marĩa makũgĩtĩire hinya. Jehova nĩ egũgũteithũra maũndũ-inĩ mothe marĩa makũiguithĩtie guoya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndabutirwo wĩra wa matatũ nĩ mũthuri wanyandĩkĩte wa kũu gwitũ Gathanjĩ, yetagwo Gathanjĩ Express. Nĩyo yanyingĩririe bara. Ndarutaga wĩra na matatũ, ndarĩ ikanga na ndarĩ mũru mũno, by the way. Ndiarĩ mwega ũguo ũreciria. Ikanga nĩ rĩgĩkoragwo rĩ rĩega. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ itarĩ wĩra itarutĩte? Ũreciria experience ĩyo ndĩ nayo ndutĩte o haha Theophilus yumĩte kũrai? Bwana asifiwe sana. Na noyo nderutire ngari nayo ũguo nĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho. Ngĩcoka ngĩandĩkwo kwa Naomi, gakari keho. Naomi arĩ kana getagwo Baraka, ugaga ameni Naomi. Ngĩbutwo nĩ baba wao nĩ kwaga ciringi 50. Amen. Tondũ ikanga no ika. Bwana asifiwe sana. Gĩcoka ngĩandĩkwo nĩ andũ meĩtaga Gĩkoi. Mahoya manyu matiakorirwo manyandĩka, ngĩambĩrĩria kwĩmenya na ngĩmenya na wĩra ũyũ anga ti wa mũtungati. Bwana asifiwe sana. Ũtanemenya rĩ, ũgeragĩra ruo-inĩ, ũgeragĩra mwaki-inĩ, na ũgĩciria no wega ũre. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthuri ũcio rĩrĩa atwandĩkire nĩ arwarire, magũrĩte ngari ĩyo marĩ erĩ. Arwara ciumia icio igĩrĩ akomete Mater Hospital, tũkĩruta wĩra na hinya mũno ciumia icio igĩrĩ e thibitarĩ, nĩ ũndũ ũtũraga ngoro yakwa nginya ona ũmũthĩ. Na nĩ akuire na o erĩ nĩ makuire na kĩhuru kĩa ũhoro, no ciana ciao nĩ njũĩ ikĩrĩ o mitandao-inĩ na nĩ moĩ ũguo nĩguo ithe ekire. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthũkũma mũno tondũ nĩ ndaigaga mbeca cia mũthuri ũcio, no ndiaigaga ciothe tondũ mũndũ mũgĩ nĩ mũ githĩ ndiakwĩra ndarĩ ikanga ũrĩa cia gũikanga atĩ ihono kuigana kwa igana ekũcege cege gũkũ mũthĩ nĩ angĩatũtarĩria hanini. Mwathani arogocwo. Ndiaigaga cio, no nginya ũtigie, twaciĩtaga cia matumbo, no nginya ũtigie cia kĩ. Rĩu mwathani Ngai nĩ watuoheire ici, nginya ici cia matumbo Ngai nĩ watuoheire. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu ũndũ ũrĩa watũmire ngatiga wĩra ũcio nĩ rĩrĩa twathire partner wake oka agĩtwĩra nĩ mũrutĩte wĩra mwega na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrutĩ. Rĩu tũkwamba kũiga ngari na hĩndĩ ĩyo twakuagĩra kũrĩa Machakos kũrĩa kĩwanja ndĩ nĩkuo mbathi ciothe ciaingĩraga. Ndĩ wa tene bara we ndũgathake nani. Mũndũ ũmwe rĩ nĩona hena wĩra mũrute. Tũgĩthiĩ gũkora na agĩtwĩra atĩrĩ na tondũ nĩmwaruta wĩra mwega ciumia icio igĩrĩ rĩ na niĩ ndĩrakĩrĩ thukuru rĩ arĩ mwarimũ ũmwe na ũmwe nĩwe wakĩroraga ngari na nĩmwaruta wĩra wa ngenia kei mũndũ ciringi ici igana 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 tũrĩ ana mũrĩe ranji. Nĩngũthiĩ kwĩra mũthee na tũrathiĩ kũmuona thibitarĩ. Tũgĩkĩiga ngari ithuothe tũgĩkĩambata thibitarĩ gũthiĩ kuona gĩtonga gitũ. Twakinya kuo tũgĩkora nĩ ararĩa na nĩ araria no ira ndararagia na ndararĩa. Agĩkĩmwĩra mũthee ũhoro waku nĩ mwega mũno. Nĩ tuoka na andũ a wĩra marũgamia wĩra moke kũnyona. Na nĩ partner wake are moka kũnyona ngari ĩkwĩrĩha nakĩ. Akĩrwo ĩhĩ ona ciumia icio igĩrĩ rĩ rĩrĩa makoretwo me wĩra rĩ nĩ tũrĩhĩte thirĩ mĩeri ĩigana no we mĩeri ĩrĩa ũthũkũmĩte yothe ngari ndĩrĩ ĩrarĩha thi no aya nĩ ciumia igĩrĩ na nĩ marĩha thirĩ mĩeri ĩigana na ndona nĩ maruta wĩra mwega mũno ndona ndĩmagũrĩre ranji ya mũndũ ciringi igana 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 magana maigana. Mũthee na nĩ mũrwaru okĩrĩirie gĩtanda na mĩbira akĩmwĩra we mũthee wĩ mũkĩgu mũno ndikũmũgweta rĩtwa we mũthee wĩ mũkĩgu mũno ũngĩona maigĩte ici iria maiyĩte nĩcio kohanaga atĩa tũgĩtio igana rĩrĩa niĩ ngĩmwĩra ndigũkũne na ngiuma narĩo na tũrĩa mũndũ mũgĩ etigagĩ. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ndaricainĩire wĩra wa matatũ. Mwathani arogocwo. Tũrĩa ndoimĩririe na rĩu mwathani we ũndekagĩre tondũ nĩ mwĩto na kũu guothe nĩ tũgere. Mwathani arogocwo. Atĩ ũngĩona maigĩte ici iria maiyĩte nĩcio na ici wamahe igana rĩa ranji nĩ andũ arĩa marĩ ũru wa ngoro na ngari ĩyo ndĩakĩrire hau o harĩa twamĩtigire rĩ noho yendeirio kuma twauma thibitarĩ. Ũru wa ngoro nĩ ũtũmaga maũndũ matha handũ hatarĩ ngwatanĩro ona biacara ndĩngĩthere handũ hatarĩ ũiguano ona kanitha wa Ngai ndũngĩka atĩa ndũngĩrũgama. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana haha matatũ? Ngai amũteithie. Na ndiroiga nĩ ũru tondũ nĩ wĩra mwega no ndũgatigagie cia mũndũ mũgĩ. Ngĩona kwaga ngwatanĩro ngari ĩno ndĩngĩ survive. Kwaga ũrũmwe biacara ĩyo yathirĩire ha. Ũguo noguo kanitha wa Ngai naguo ũtariĩ. Tũngĩaga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, haleluya, Ngai ndangĩtũteithũra maũndũ-inĩ mothe marĩa matũiguithĩtie guoya. No twagĩa ngwatanĩro tũhoe ihoya rĩa ngwatanĩro maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya Ngai witũ nĩ ekũmathengia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũgũteithũra maũndũ-inĩ mothe marĩa mamũiguithĩtie guoya tondũ nĩwe tũrarongoria. Ambararia guoko gwaku na igũrũ ũikarĩte o hau uge Jehova niĩ nĩwe ndĩrarongoria. Ĩtĩkĩra kũnyamũkĩria tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ĩtĩkĩra kũndeithũra. Ĩtĩkĩra kũndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Ndikũigua guoya rĩngĩ, ndigwĩtigĩra rĩngĩ, ndigũthũra kiugo gĩaku niĩ, ndikũnyarara kiugo gĩaku niĩ, nĩngũtĩĩa kiugo gĩaku Ngai, nĩngũtĩĩa kiugo gĩaku mũrĩithi mwega, tondũ nĩwe ngũrongoria Jehova. Nyamũkĩria ũgĩkĩndeithũre Harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya, maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya, Ngai ndigithũkania namo, Ngai ndeithũrania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Ugai ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana kana tũkinyie hau? Ha? Oh. Haleluya. Raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mwathani arogocwo. Mũthĩnĩki ũyũ, kamũraini ga gatandatũ, mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua. Nĩwona hau ta he mũndũ mũtongu? Eh? Nĩ andũ aigana atongu gũkũ? Toyai moko andũ arĩa atongu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai nĩ atũteithie. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũ mũtongu. Atĩrĩ, ti ũtonga ũcio ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua. Mũthĩnĩki ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa, ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kũnyua, ti gũthĩnĩka nĩ gĩa kwĩhumba. Haleluya. No tũrathĩnĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Nga. Ũguo tweta Jehova nĩ egũtwamũkĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkiuga wĩ gĩtonga atĩa na tũtirĩ tũrakinyanĩra, tũtirĩ tũreka atĩa? Ithuothe tũrĩ athĩnĩki nĩ tondũ wa muoyo wa gũtũũra. Ithuothe tũrĩ athĩnĩki tondũ nĩ muoyo tũraca. Korwo ndĩ naguo rĩ, niĩ ndingĩrĩha. Onawe korwo ndũrĩ mũthĩnĩki wa muoyo rĩ, ndũngĩrĩha. Kana nĩ ũngĩũkire? Rekei twarie. Ũguo ithuothe tũrĩ athĩnĩ, ithuothe tũrĩ athĩnĩki. Tũtiraria ũhoro wa itonga cia mũhuro wa riũa kana ũhoro wa indo cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ egũtũigua tũrĩ athĩnĩki a muoyo wa tene na tene. Tero ũcio mũriganĩtie atige gũcũnga. Ona akĩrĩ wana, ta rora thaa ici rĩu nĩ thaa cigana? Mũndũ ũkĩona mũndũ ũracũnga thaa ici, ũcio ona akĩrĩ matharau, abatiĩ kũingatwo kanitha. Gũkũ andũ matingatagwo kanitha nĩ kwaga maingatagwo kanitha nĩ gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mundu nĩ monga itũigĩire atheru kenai. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mamũrorereirie mwĩ nduma-inĩ, no mekũmũrorereria mũrĩ ũtheri-inĩ. Andũ aya mamũrorereirie rĩrĩa mũranyamarĩka, no mekũmũrorereria rĩrĩa muohoretwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩ. Maandĩko matwĩra mũthĩnĩki ũyũ akaire nake Jehova akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe Mwathani nĩ twetĩkĩra gũkorwo tũrĩ athĩnĩki. Rĩrĩa twakaya twamũkĩrie Jehova no tũigue. Bwana asifiwe sana. No tũhonokie mĩnyamaro-inĩ itũ yothe. Ithuĩ tũtikũnyamarĩka rĩngĩ, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 atĩrĩrĩ, arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩa nĩamakagĩrĩra. Mũtigĩthome na hinya. Nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Julia Lucy. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirana. Karuora no nĩguo rũgĩthiaga. Mũkoinainio nĩkĩ thigari cia roho. We DJ mwathani arogocwo. Ngũrutĩre rwĩmbo rũu wĩkĩrĩre andũ aya o tũgĩthiaga na mbere. No ndũkarwĩkĩre YouTube-inĩ, nĩ mũrathũkia YouTube yakwa. Bwana asifiwe sana. Wambe switch kĩrĩa hanini, kuria nĩ ũhĩgĩrĩire. Na ithuĩ ti kuria wĩ hau. Nĩ kuria wĩ hau mĩtambo-inĩ. Oh, oh, wewe nĩ ũhĩgĩrĩire ke rwĩmbo rũrũ. Rora hau rwĩmbo rwa Julia Lucy thimũ-inĩ yaku, mũkũinainio nĩkĩ thigari cia Jehova. Nĩ tũkũrwĩkĩra baadaye. Mwathani arogocwo. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Agakĩmatharaga kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ oke akũhonokie. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ oke agũthare. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo rũu ruoneka kuria ũnjĩke ũguo. Nĩ kuria ũrĩa njĩtaga Jethero. Ugai Jethero. Jethero nĩ kuga mũthoniwa kĩroho-inĩ. Kana nĩ kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Na thoni matitengũra? Matitengũragwo nĩ Jethero wakwa. Mwathani arogocwo. Na no ndikĩmwendete tondũ nĩ athĩkaga. Na wathaka nake ũngĩmũka wrong side no akũgũthe ngundi ya magego. No muonage gũkũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Atũmĩtwo oke akũrute magego-inĩ ma mũrũthi. Atũmĩtwo oke akuohore mĩnyororo yothe ya ndaimono. Na ndũrĩ wona kĩndũ gĩcama na kĩmũrĩo ta mũraika wa Ngai agĩtũmwo nĩ tondũ waku we, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Harĩa wakĩte na ũgakoma thũ ikũrigicĩirie ciĩcirĩtie nĩ hĩndĩ ya gũtua mĩrango, araika Ngai nao magoka magaka hĩrĩrĩ na magakabĩra. Cover up. Nĩ mwonaga ũrĩa thigari ciĩkaga parade? Bwana asifiwe sana. Makerwo nĩ hĩndĩ ya gũka ya gũkaba. Bwana asifiwe sana. No we ndũrame tondũ ngwatanĩro ĩrĩa wĩnayo na Ngai, hinya ũrĩa wĩnaguo wa Ngai, araika Ngai nĩ matũmwo magoka magagũikarĩra hĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ĩ nĩ tũratwarana? Kamũkomire? Tũthiĩ na mbere? Haleluya. Na to mũtirũĩ nĩ mũkũrigĩtwo rĩgĩũkĩra imoinie mũtwe. Tondũ mũraika arĩtũmagwo oke akũrange. Haiya kaningĩ mwakoma kamwarakara kĩrehei sadaka tũinũke tũkinyie hau o tũthi na mbere. Ndingĩmuohera sadaka mũtigeci atĩ ngũmũrekereria ũguo mũthiĩ mũtarutĩte sadaka, ndingĩtĩkĩ. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, na Ngai nĩekũmũmenyerera ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩekũmũriĩra o harĩa mũndũ arĩ, bata no gwĩte, bata nĩ gwĩka atĩa? Na kũrongoria Jehova. Ndũkagĩe na guoya wa ũndũ, ndũkagĩe na ruo rwa ũndũ. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai egwathana ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũru, ũru ũcio ndũgũkũnyitũkia. Mũraika wa Ngai agakorwo mwena ũyũ, mũraika wa Ngai agakorwo mwena ũyũ, ũcio ũngĩ agakorwo e mbere na ũcio ũngĩ agakorwo e thutha. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩekũgitĩra andũ arĩa marĩ ake. Mwathani arogocwo, atĩ arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩrĩ, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Ngai arogũthara ũgwati-inĩ o wothe, Ngai arogũthara mĩtino-inĩ yothe, Ngai arogũthara na agũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kanana gakoiga atĩrĩrĩ, ĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone Jesu nĩ mwega, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone akĩringa ciama ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone tondũ nĩ mwega, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone Jesu nĩ mwega, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, arĩa othe athiaga tũthiaga tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kana rĩrĩa tũkũhunjia tũhunjagia tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kana rĩrĩa tũrahoya tũhoyaga tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, na rĩrĩa twambarario tũthiaga tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkai muone Jesu nĩ mwega ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone akĩonia cionje ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone akĩhũnia andũ aingĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kana kũrĩa tũthiaga tũthiaga tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kana kũrĩa tũikaraga tũikaraga tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kana kũrĩa tũhunjagia tũhunjagia tũkiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone Jesu nĩ mwega ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone akĩringa ciama ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, ũkani muone Jesu nĩ mwega ĩ, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, athuri mahonoka mathiaga makiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, atumia mahonoka marugaga makiugaga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, kanitha wahonoka ũhonokaga ũkoiga, Ũkai muone Jesu nĩ mwega, andũ othe mahonoka mahonoka marugaga makiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa ciama Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩhonia cionje Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩohora andũ ake Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana cionje ciahonokio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ona Lazaro arũriũkio athire akiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Itumumu ciahonio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa ciama Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana ciana ciarathimwo ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana airĩtu mariũkio mathire makiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Itumumu ciahonio ciathire cikiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa ciama Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ aturagia Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ ahonagia Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonoka gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana kĩrĩndĩ kĩahũnio gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Batimaya ahonio athire akiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonokio gĩthiaga gĩkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kana andũ othe mohorwo megũthiĩ makiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ona ithuĩ tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ona ithuĩ twahonio tũgũthiĩ tũkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩrũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩgocire Mwathani Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonio kĩrũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu nĩ mwega. Andũ othe mahũnio marũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu nĩ mwega. Andũ othe mohorwo marũgĩire Mwathani Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa ciama Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega Ukai muone Jesu nĩ mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahonio gĩathire gĩkiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Na athuri mahũnio mathire makiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Na Zakayo ũrũmio athire akiugaga Ukai muone Jesu nĩ mwega. Na Zakayo ahonokio athire akiugaga Ukai muone Jesu ithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana tũmũgoce ithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmũrũgĩre ithuothe nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana tũrũge na hinya nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana tũmugĩre ngemi nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmugĩre ngemi nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩonokio gĩthire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana kĩrĩndĩ kĩohorwo gĩthire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ othe mohorwo mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmũinĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Atwĩrĩrie twĩ ithuothe tondũ tũrĩ ore. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Batimaya onio athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na Zakayo ahonokio athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ othe mariũkio mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ arĩa mahonirio mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũkũinĩra Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũge na igũrũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũge na hinya tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ arĩa mekuohorwo megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ arĩa megũteithio megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na athuri mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na atumia mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ona yuthi ohorwo ĩgũthiĩ ĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na ciana ciahonokio cigũthiĩ cikiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na athuri mohorwo megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ona ciana ciahonio cigũthiĩ cikiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ona airĩtu mohonio megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahonio mũgũthiĩ mũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩonia cionje ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa Kĩahonokio athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Zakayo athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩarathimwo gĩgũthiĩ gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana ithuothe twahonokio tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Camai Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Amũtiũke muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Mũtiũke muone akĩohora andũ ake ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kamũtiũke muone akĩonia cionje ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonokio gĩthire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩohorwo gĩthire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na athuri maũnio mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ona Lazaro arũkio athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Zakayo ahonokio athire akiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩohora andũ ake ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Ngai akĩohorana. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Itumumu ciao nĩo cigũthiĩ cikiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana cionje ciao nĩo cigũthiĩ cikiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ona arĩa mekũriũkio megũthiĩ makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ithuothe twanĩrĩre tuge nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmugĩre ngemi tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩahonokio gĩgũthiĩ gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Gatwaringĩrwo ciama tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na ithuothe twahonio tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũrũgĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmũinĩre Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Camai mwathani muone nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Endai mwathani muone nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Inĩrai Jesũ tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na kĩrĩndĩ kĩorwo gĩthire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama ĩ. Ũkai nĩ mwega. Na ithuothe tuohorwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ithuothe twarathimwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na wona twarathimwo tũgũthiĩ tũkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Nĩtũmwambararie tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na nĩtũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na nĩtũmwĩnyiihĩrie tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Nĩtũmwende ithuothe tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na nĩtũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na tũmũgoce ithuothe tondũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ mũtiũke muone nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Athuri mũtiũke muone nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Atumia mũtiume muone nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kana yuthi mũtiũke muone nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ithuothe tũmũcame tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ mũtiuge Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ mũtiuge Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ othe mũtiuge Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kũrĩa guothe athiaga ekaga wega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kũrĩa guothe aceraga onagia arĩa arwaru. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmwambararie tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũgace Mwathani tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũcame Mwathani tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũkenere Ngai tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũgace Mwathani tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũmũinamĩrĩre tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Tũhoe Mwathani tondũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Hallelujah. O harĩa ũrĩ tumũra kanua gaku uge Jesũ nĩ mwega. Wahota gũturia maru maku ũturie wĩre Jesũ nĩ mwega. Kei twĩnyihĩrie mũthamaki ũyũ warekereria kiugo, twĩnyihĩrie Ngai ũyũ warekereria ũhotani wake. Ngai ũyũ warekereria ũhotani wake na cama wake thĩinĩ wa kĩgongona, rekei tũmwĩnyihĩrie o harĩa mũndũ arĩ. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wambararie Ngai ũyũ, ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atũmenyithia ũrĩa egũtwĩkĩra ũmũthĩ. Wĩnyihĩrie Ngai ũyũ ũtacenjagia. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũhoe, wĩre Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ũgwete ũturĩtie maru, ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ũgwete nĩ tondũ Ngai nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ. Mawĩko maku nĩ manene Ngai, tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, confirm kiugo gĩkĩ Ngai. Ririkana athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thank you Lord. Jesus. Thank you, Lord. Hoera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, ũgĩtĩrie ũgitĩri na ũgĩtĩrie ũhotani wa Ngai. Ririkana arĩithi arĩa Ngai atũhete, ririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai iria Ngai atũhete, maririkane na wĩra Ngai amahotanĩre. Thank you Lord. Gitĩrithia kĩgongona gĩkĩ kuma kũrĩ ũru wothe. Gitĩrithia wĩra ũyũ wa Ngai ndũkae kũnũhwo nĩ Caitani. Thaithai Ngai, hoyai Ngai na mana roho mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, mũrĩ o kiugo-inĩ o kĩmwe, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Thank you Lord. Thank you, Lord. Wĩ Ngai, Nema. Ngai ũtahotagwo nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe Jehova Jireh, Wewe Jehova Jireh, Wewe Jehova Jireh, Ngai ũtahotagwo nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ũtahotagwo. Nĩtwagũtũgĩria, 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 Ngai ũtahotagwo. Nĩtwakũinamĩrĩra, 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 Ngai ũtahotagwo. Nĩwe Jehova Rohi, nĩwe Jehova Rohi, nĩwe Jehova Rohi, Ngai ũtahotagwo. Nĩtwakwambararia, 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 Ngai ũtahotagwo. Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe Jehova Rafa, nĩwe Jehova Rafa, nĩwe Jehova Rafa, Ngai ũtahotagwo. Nĩtwagũtũgĩria, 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 Ngai ũtahotagwo. Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma wĩ Ngai, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ũteithio witũ, nĩwe ũteithio witũ, nĩwe ũteithio witũ, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ũhonokio witũ, nĩwe ũhonokio witũ, nĩwe ũhonokio witũ, Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ũhonio witũ, nĩwe Ngai mũnene, nĩwe Ngai mũnene, nĩwe Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo, nĩwe ũhonanagia, nĩwe ũhonanagia, nĩwe ũhonanagia, Ngai ũtahotagwo. Nĩndagũtũgĩria, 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 Ngai ũtahotagwo. Thank you. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, twakũgoca mũno we mũtheru wa theru, we mwene hinya wothe, nĩwe twarongoria we Jehova, twamũkĩrie ũtũteithũre harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithĩtie guoya, tuohore kũrĩ maũndũ maya. We nĩwe ũteithio witũ Ngai, nĩkĩo tũrakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na tũgakũnenehia. Ngai nĩ tũthĩnĩkĩte nawe nĩ ũtũiguĩte, tũhonokie kũrĩ mĩnyamaro-inĩ itũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ watũteithũra harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithĩtie ũru, tondũ nĩwe Ngai. Nĩ watũteithũra harĩ maũndũ mothe, nĩ watũteithũra harĩ mĩrimũ, nĩ watũteithũra harĩ maũndũ marĩa matũiguithĩtie guoya. Ũguo nĩ tũgũkwambararia mũno na tuge nĩ ũrĩ hinya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Maũndũ maitũ marĩa manyitĩtwo mĩgwate, marĩa maratũiguithia guoya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamarekia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũteithũra kũrĩ mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, aria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mathuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ. Ngĩtĩkie nĩ watũteithũra kũrĩ maũndũ mothe moru, nĩ tũgũcamĩte na tũkona ũrĩa ũtariĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũthara ũgwati-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũthara gĩkuũ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũma araika moke matũrangĩre hĩrĩrĩ-inĩ. Kũrĩa guothe tũrĩ araika aku nĩ matũrangĩire, kũrĩa guothe tũrĩ araika aku nĩ matũmenyereire. Twoiga nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndohora maũndũ mothe mao marĩa mohetwo, njĩra ciao nĩ ndacitheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia ao, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri ao. Wĩ ũhonanagia, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo, nĩ twakwambararia na twagũtũgĩria, tondũ twarongoririe Jehova, we nĩ ũtwamũkĩrĩte. Twarongoria Ngai nĩ ũtwamũkagĩria, twakũrongoria hinya mwerũ nĩ ũtwamũkagĩria, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mathaithana maitũ maigue Ngai, mahoya maitũ maigue Mwathani. Tuohore kũrĩ andũ arĩa matũguoyohagia, andũ arĩa matũiguithĩtie guoya nĩ twetigithũkania nao, andũ arĩa matuohagĩria njĩra-inĩ nĩ twetigithũkanĩtie nao, andũ arĩa matũguoyohagia nĩ twetigithũkanĩtie nao. Nĩ thengio nĩ gũtũteithũra harĩ andũ aya, nĩ thengio nĩ gũtũteithũra harĩ maũndũ maya. Nĩ thengio Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, nĩ tũgũkũrongoria Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtikũrũmĩrĩra arĩa moigaga gũtirĩ Jesũ. Ithuĩ tũĩ wĩ kuo, na ithuĩ tũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga mũthenya na ũtukũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩguo Ngai. Mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaira thĩ. Ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ tha ta iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũ rĩakwa igũrũ rĩa andũ. Ĩ ũkĩruta mũrũ rĩakwa igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ĩ igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ĩ mathaithana makwa baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaira thĩ. Ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ tha ta iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ĩ ũkĩruta mũrũ rĩakwa igũrũ rĩa andũ. Ĩ ũkĩruta mũrũ rĩakwa igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wamũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ĩ Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Thank you Lord. Igua mathaithana maitũ Jehova. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Amen. Ndũkiuge amen. Semeni amen. Ugai nĩ Ngai watũteithũra kũrĩ arĩa matũguoyohagia. Ũyũ nĩ Ngai watuohora ruo-inĩ rũrĩa tũragerera thĩinĩ wa ruo. Tondũ andũ arĩa etigĩri Jehova, Jehova nĩ amakagĩrĩra iraro. Tũrĩakĩrĩre o hau ũrĩ wĩ mwakĩrĩre, gwaku mũciĩ wĩ mwakĩrĩre, biacara-inĩ ciaku wĩ mwakĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa Ngai aroima igũrũ nĩ ũndũ wa haleluya. Tũtigĩikare thĩ, tũkinyie hau. Mũtiranoga? Mũtirĩ anogu? Na nĩkĩ ndĩrona ta mũrandora na maitho manogu? Ngwĩciria nĩ gũkĩrikĩra. Ngai amũrathime. Twĩ raini ya kanana. Haleluya. Twĩ raini ya kaigana? Nĩho tũrĩ ithuothe. Nĩ thaburi cigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩ camai muone atĩ Jehova nĩ mwega, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kenda, ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake atheru. Ugai amen. Ugai na hinya. Atĩ mwĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake. Nĩ aigana matuĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova? Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge niĩ nĩ nduĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova. Niĩ nĩ nduĩte matua ma gwĩtigĩra Jehova. Nĩ ngũmũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Amen. Ugai amen. Ũguo we nĩwe wĩtũragia na thĩna nĩ kwaga gwĩtigĩra Jeho. Ũngĩingĩrana na ũici, Ngai aregete ũici, nĩ ũrĩthĩnĩka tondũ ndwĩtigĩrĩte Jeho. Ũngĩingĩrana na waganu, Ngai aregete waganu, no ũrĩthĩnĩka tondũ Ngai nĩ athũire waga. No wetigĩra Jehova ũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, ndũrĩ kĩndũ ũrĩagaga. Haleluya. We wĩ mwana wa mũthama. Mwathani arogocwo. Laini ya 10 na haha nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũĩ mũno. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnanga, ndĩrenda tũthome hamwe. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga. Mĩrũthi mĩthĩ nĩ mũrarũga. Mĩrũthi mĩthĩ o nĩ ũguo tũigai na hinya. Mĩrũthi mĩthĩ ĩgeka atĩa? Aha. Tũcokere rĩngĩ. Mĩrũthi mĩthĩ. Aha. Aha. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marongoragia Jehova mwamũkĩre tũkuo twega, tũnyũmba twega, ploti njega, tũkari twega. Bwana asifiwe sana. Tara ũcio mũriganĩtie mwena ndũgathiĩ kũgũra Probox, ũgũre ngari njega ĩteragiagwo nĩ borithi na gũkũ bara. Githĩ tũtierwo nĩ indo ciothe njega? Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrute rebo-inĩ ya fit amwambambatĩrie. Amen. Bwana asifiwe sana. Mĩrũthi mĩthĩ kaba yage gĩa kũrĩa, Ngai arorie kĩrathimo kũrĩ we. Nyamũ cia gĩthaka kaba ciage maĩ ma kũnyua, Ngai oke akũnyotore we. Tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũririkanĩtwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nyamũ cia gĩthaka ititĩirwo thakame, no we wĩ mũitĩre thakame. Ũguo we wĩ mũgũre thogora wa goro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kaba thĩna kangagĩe kĩaga gĩa kũrĩa, no we ona hĩndĩ ya ng'aragu mũraika wa Ngai agatũmwo. Githĩ rwĩmbo rũtitwĩrire riumaga igũrũ agoka kũmĩrĩ? Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ngai ndeithia gũkũrongoria nĩgetha indo iria ciothe ndenda thĩinĩ wa thĩ ngaciona. Na niĩ ndetio ũtonga mũnene nĩgetha hote kũhunjia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũtonga wa matu-inĩ. Na ũtonga wa matu-inĩ nĩ kiugo kĩna bĩba ya Ngai, nĩ kiugo kĩna ũtorania wa Ngai, nĩ kiugo kĩretĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na gĩgakũra andũ mehia-inĩ, Ngai agakena. Ũngĩaga gũkũra andũ waganu-inĩ, ndũrĩ kĩrathimo ũngĩona wĩ mũrĩithi. Nĩkĩo ũigua tũkĩũria atĩrĩrĩ thutha wa kũhunjia, nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka? Haga mũndũ ndiũĩ kana nĩ nyandĩkagĩrwo, no nyuma wĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nyone indo iria njega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrongoria ngũrongoria Jehova. Mwathani arogocwo. Kethomera-inĩ ya 11 nĩgetha ndĩkie ndigatuĩke mũkiria ndundu mũnegeni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũtiragĩthoma na inyuĩ. Ũkai. Aha. Aha. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra. Nĩ aigana marutĩkĩte ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Ambararia moko. Angĩkorwo nĩ ũrutĩkĩte gwĩtigĩra Ngai, ambararia kwanja moko merĩ, igĩra Bibilia haha. Kenderere moko maigana. Mwathani Ngai ici irathimo nĩ nyingĩ. Ũguo niĩ nĩ mbatiĩ kũrathi. Mũtikiuge rathimwo. Nĩkĩ hau mũtaroiga nĩ batiĩ kũrathimwo? To niĩ nĩ ndutanĩte ũhoro wa andũ gwĩtigĩra kĩ? Ngaruta andũ ũhoro wa kũmenyanga Mwathani arogocwo. Ũguo ndarĩhwo ndũkae kũnege. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ndeihũrio nani. Haha Ngai onaho reke hakorwo he hakwa. Ũndathime. Tondũ niĩ nĩ ndutĩte andũ aya gũgwĩtigĩ na kĩrĩa wanjĩrĩte hande nĩ handĩte. Ũrĩa wanjĩrĩte njĩke nĩ njĩkĩte. Na nĩ thikagĩrĩria wega na ngaigua ũcio nĩ Ngai. Ta rĩu njarahũrirwo rĩrĩ nderwo arĩa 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 teng'era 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 teng'era. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndathĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũndũ ũkũrakara ũyũ nake agĩũkire na gĩthomo nĩ kĩa ithi. Ndũmenyanagia. Wanegena nĩ kũmenyania ũtamenyana. Na ũgatigana na mũndũ ũtamenyanagia tondũ ithuĩ nĩ tũmenyanagia tondũ tũrĩ thĩinĩ wa roho. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro. Othe matirĩ guoya, nyathingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto. Ũmĩrĩria hĩndĩ yaku ĩ. Jesu munene wa ioto mũtongoria. Mũrutani woro. Kinyiai hau nĩndaigua nĩ mũĩ. Haya, Bwana asifiwe sana. Ariũ akwa ugai ĩ mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga ugai ameni ugai nĩ tũkũigua dadi na ũnjĩte dadi ya kĩnyũrũri nĩ tũkũigua dad. Bwana nĩguo mwai anjĩtaga dad. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Dadi ya ti kĩnyũrũri ndikwenda kuga kĩnyũrũri ngwendaga kuga ya gĩcacĩ nĩ gĩcacĩ ngwethaga dadi ya gĩcacĩ nĩ tũkũigua dad. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gũke ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Uga nĩ tũkũigua mũthee. O mũkanjĩta mũthee. Ĩ kayaya tarĩa ndĩ nao kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Haleluya. Ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Na wagĩa na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũgũtũũra ũkenetio nĩ Ngai. Nĩ ũgũtũũra ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ ũgũtũũra thayũ-inĩ wa Ngai na nĩ ũkuohorwo. Na ũgĩage na gĩkeno hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩage na gĩkeno kĩ? Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩthome hamwe raini ya 11. Ũkai. Aha. Aha. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo ndamũruta mwetigĩra Jehova nĩ ngũrathimwo rĩ, Ngai ndũkĩndathime. Angĩkorwo nĩ honekete andũ erĩ kana ũmwe ũgwĩtigĩra Jehova, Ngai ndathimĩra wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngũhe thiri ĩmwe ya wĩra wa Ngai. Ũngĩheo wĩra wa Ngai ũrute, kĩrĩa gĩtũmaga ũritũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga waheo wĩra wa Ngai ũkaritũha? Tondũ Ngai akũhe wĩra ũrute, ũbatiĩ nawe kũmwĩhokera aũrute. Wĩra ũyũ ũhete Mwathani, nĩwe ndehokera ũrute, tondũ niĩ ndingĩho. Na nĩkĩo Musa oririe Ngai, tũgũthiĩ nau. Nĩ aheo wĩra, nĩ atũmwo, no Ngai akĩmwĩra, nĩ ngũthiĩ hamwe nawe. Ũguo nawe waheo tungata, ũwĩhokere Ngai. Ngai nĩ egũkũhũthĩ, nĩ egũkũhũthĩria. Waheo kĩheo gĩa ũtungata, kĩhokere Ngai. Waheo kĩheo kĩa ũhunjia, kĩheo kĩu kĩa ũhunjia kĩhokere Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Ndamũthaitha, okorwo nĩ mũkwenda ndĩhwo, mũgĩe na gwĩtigĩra. Okorwo nĩ mũkwenda tũhande igongona nyingĩ, mũgĩe na gwĩtigĩra. Tondũ angĩkorwo moko maya nĩmo Ngai athĩrĩirie na arathimĩte kũhanda igongona, mũngĩaga gwĩtigĩra Jehova, ndingĩrathimĩrwo gũcihanda hĩndĩ ĩngĩ. Daudi agire gwĩtigĩra Jehova, waki wa kĩgongona ũgĩthengio moko-inĩ make, ũkĩerekerio moko-inĩ ma mũriũ. No nake akĩmenya mĩtĩ ya gwaka kanitha, thahabu cia kũiga kanitha, nĩ ngũcicokanĩrĩria ngacigaĩra mũriũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũthikĩrĩrie uge wa Ngai kuma kanua-inĩ ka nabii, ka arutani, ka ahunjia, na twathĩkĩra uge ũyũ, wĩra wa Ngai ũgatuĩka wa kũhũtha. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuthiĩ mũgendi wa 12. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo akenda gũkĩingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega? Atĩrĩ, kiragĩrĩrie, kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru, giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Uga niĩ ndiĩhenanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩngana marakombete nyenira Friday makiuga nĩ makarĩha ira na matinarĩha. Hau ha mama mboga. Nĩkĩ ũrakombete na ndũcoketie? Na wona mũndũ ũcio ũkainamĩrĩra. Macio nĩ maheni mamwe. Bwana asifiwe sana. Maheni mangĩ. Ũrongo ũngĩ ũtekwendeka. Woiga wĩ mũhonoku, ikara ta mũhono. Ikara ta kĩ? Ikara ta kĩ? Ikara ta mũhonoki. Mwathani arogocwo. Kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru, giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega, caragia thayũ o nginya kũũthinga. Caragia thayũ o nginya kũũthinga. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ndĩcaragia thayũ na nĩ ndĩũthingataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩngwenda thayũ ngoro. Nĩ niĩ ndĩ wa tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ngwĩraga ona rwarigwo ũkang'ung'ua na ũgatua nĩ ũ, tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ. Nĩngwenda thayũ ngoro-inĩ yakwa. Ona ti rwĩmbo rwĩna thĩna, nĩ ng'aragu. Ũkĩrai tũhoe na ũnyite sadaka yaku ũguo. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũrutĩre Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwahũta na ũhoro ũrĩa nyuma naguo Ngai witũ aũkinyie hau, na rũciũ ndũkanage gũtherũka thĩinĩ wakwa, nawe ndũkanage matũ ma kwaga gũthikĩrĩria, ũgĩage na matũ ma kũigua na gũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe na gũkindĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ, ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ tũkũhũthĩra 0721 237 982, ĩyo nĩ ya our mom Reverend Rachel, kana 0722 470 544, kana 0720 44 34 64. Na arĩa mahũthagĩra paybill number, Ngai amũrathime, na nĩ tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number tondũ hũthagĩra account ya kanitha indirect. Ũguo arĩa mahũthagĩra paybill number 41981, God bless you. Ona andũ a gũkũ kanitha no kũrĩ mahũthagĩra, a 44 kũrĩ mahũthagĩra, a Kawango arĩa kũrĩa kũngĩ kũrĩ mahũthagĩra paybill number, na nĩ mũrutaga wĩra mwega. 41981. No kũrĩ andũ me gũkũ bũrũri-inĩ mahũthagĩra account number ya kanitha direct, marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime. Na indo ici mũrutaga, rekei cigatĩithia Ngai, ikagocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha, ithuĩ tũtiĩkaga harambĩ, na ndirĩ harambĩ ngeka. Mwathani arogocwo. Rĩu tũrorete gũcoka itũũra ritũ rĩa Kawangware, tũrorete gwaka kanitha Gathanjĩ, na nĩndĩretĩkia kũndũ kũu guothe Ngai ndegũtũhe mĩgũnda ĩna thirĩ, na ti harambĩ, nĩ guoko kwa Nga. Ũguo wehokerwo wĩra nĩ Ngai mwĩhokere, nĩ akũneaga indo cia kũruta kĩ, na andũ nĩ wĩtĩkio magaga. Mwathani arogocwo. Kana nĩ tũrĩ tweka harambĩ gũkũ? Tũtigwĩka na tũtigeka. Ngai nĩ ekũrekereria indo cia kũruta wĩra wa wake. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ hau mũtũroiga kana mũrenda twĩke rĩmwe? Reke ndĩmũhe rũgano rwa ahunjia kwa mangararagia magoka makanja ndadi kũrĩa nĩ kũmire mũno nĩngwenda gwĩka harambĩ. Magĩthiĩ magĩka makĩona mbeca nyingĩ mũno 3,000 na nĩmetĩte nginya ageni a gĩtĩo. Dadi magũkũ kuo matuona 3,000 amba ũikie 300 tũcoke twarĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ. Nginya ona sadaka ĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩhumo gĩa kĩgongona ti hara. Kĩhumo gĩa kĩgongona nĩ kwĩhoka Ngai na kwĩrekereria Ngai. Mwathani arogocwo. Ngarĩa na nganyua na ngarora bamĩrĩ yakwa wega na ngarĩha aruti a wĩra na kanitha wa Ngai ũgathiĩ na mbe. Noguo nĩguo ndatũraga ndĩriragĩria atĩ rĩrĩa Ngai ũkanjĩhokera kĩgongona nĩngakĩrora ta ũrĩa wathanĩte na kiugo gĩaku. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkagaya ũrĩa kĩagĩrĩire, mũhothi ũkagaya ũrĩa wagĩrĩire, atumia a ndigwa makarĩra hau, ciana cia ndigwa ikarĩra hau, na niĩ ũkandathima ũkandigĩria kanyamũ karĩa kanjagĩrĩ. Noguo nĩguo kiugo kiugaga. Na mũngĩruta taithi ũrĩa yagĩrĩire atũngĩka maũndũ manene mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũreciria kanitha ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũcorwo wothe. Hau ũkinyĩte nĩ parking. Hapo huko ni parking. Na mũndũ orote parking yake. Haha nĩho ndĩigaga nga. Haha nĩho ndĩigaga ngari ya kanitha ũgũkorwo igũrũ. Na mwĩtĩkie ũguo noguo Ngai egwĩ. Ũguo noguo Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo. To twĩtĩkagia Ngai mũnene. Na mwaga gwĩtĩkia ngamwĩtĩke. Tondũ nĩ ndĩmwĩraga ona ti inyuĩ nĩkĩ. Nĩ niĩ mwe. Inyuĩ nĩ kĩoneki mumaga thu. Na ũkĩnyitĩrĩre wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani na indo iria manyitĩte na guoko kwao kuorĩo. Indo ici cingĩhagie nĩgetha ikagocithia rĩtwa rĩaku na ikaruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ndona ũtũtiganĩirie, ndirĩ ndona ũnogetio nĩ ithuĩ. Watwĩra mĩrũthi mĩthĩ nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ndarũgama na kiugo gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩngwenda ũnjaramĩrie igongona ici na ũhe hinya hote gwaka igongona iria ciothe wathanĩte, na ũhe aruti wĩra, ũhe ndungata na ngombo cia wĩra waku mategũthũkia na mategũthinĩkania wĩra ũyũ, mategũka na roho wa rĩtwa kana igweta, mategũka na roho wa mũkoroko wa mbeca, mategũka na roho wa waganu. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai. O toguo mĩrũthi mĩthĩ ĩthĩnangaga na ĩkahũta ũkarekereria ng'aragu kũrĩ mĩrũthi mĩthĩ, ona ĩrĩ na hinya wa gũtawara thĩinĩ wa gĩthaka, atĩ no arĩa marongoragia Ngai, arĩa marongoragia Jehova, gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ndirĩ kĩndũ ngwagĩra kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga wĩra-inĩ waku. Niĩ nĩ ndĩtigithũkanĩtie na roho wa harambĩ, nĩ ndĩtigithũkanĩtie na roho wa kũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngĩthiĩ kũhang'a ngĩmetaga ũtukũ tĩmoke manyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Ndũremetwo nĩ kũnyitĩrĩra, ndũremetwo nĩ kũruta wĩra ũyũ, ndũremetwo nĩ kwĩgocithia. Ndambararia moko makwa ndoiga we ndũremetwo, we ndũremetwo Ngai, we ndũremetwo. Ndikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, ndikũinamĩrĩra arĩa marĩ ngumo, ona itonga ciothe ndigũcinamĩrĩra. We nĩwe ngũinamĩrĩra, we mwene mĩrũthi mĩthĩ, we ũrareka tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we nĩwe ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkwaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ. Moko maya ma andũ aya manyitĩte maruta mao, reke marute nĩgetha magũtĩithie. Nao arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kũrigwo mahe ũmenyo, arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kwĩrwo matikarute na makaigua mahe ũũgĩ, arĩa matarutaga nĩ tondũ wa kwaga Jehova marathime, na arĩa matarutaga nĩ tondũ wa ngoro nditũ mororoie ngoro. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Ndanengera na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Makĩruta indo ciao marathime, marĩithie no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai na hinya, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Amen. Iyo nĩ njega. Mũtikĩrute indo cianyu nĩgetha njoke ndĩkĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ikamutiga kinya koimathe. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩero kĩmũrĩkĩaga ikamũtiga kinya koimathe. Nĩate kĩndũ kĩa kĩgoro ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu mwathani nĩmenyete atĩ gwĩ kĩndũ kĩa gwĩ ciothe, ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Yesu. Ĩthinete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa iria arutwo makinya mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Nake nĩete mũgate Ngai ngũka maitho, ĩthi marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Aya. Thank you, thank you. Hallelujah. Nĩ mũthiĩte wega. Ngai mũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Mweri mũgwanja wa mũgwanja twĩna mahoya, ngwĩciria nĩ mũraririkana, na no nyende andũ a makanitha maitũ mothe makinye tene, arata aitũ onao makinye tene, na angĩkorwo wanakorwo ũgĩtĩra mahoya ma mweri, hĩndĩ ĩyo geria ũhoe rũtha ũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Kwĩna ageni matũcereire matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ta rũgama hau ũrĩ, o hau ũrĩ, ĩĩ, o hau ũrĩ. Nĩ maiguĩte marũgame hau ũrĩ meciragia matiroka haha mbere, ndũĩ rĩu matingĩikara thĩ. Gĩũkei haha ũguo mwarũgama, mwĩke kanitha ũguo na mũtigetigĩre, guoya nĩ iherithia, kana tiguo? Ĩni. Na mũtige kũinaina, ũkai o haha. O mũndũ agwete rĩtwa tu na aikare thĩ na kũrĩa agĩthomaga na kana nĩ atuĩka mũcirika. Mwathani arogocwo. Kanitha mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Jacinta, nyumĩte Kiambu County, Uplands, thomaga kanitha wa Anglican. Amen. Karibu sana na Ngai agwĩke wega. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Harrison Kamore na nyumĩte Kariobangi South. Amen. God bless you. Kamaretwo njĩtagwo Mose, njumĩte Kariobangi South. Na ũcio nĩwe daddy. Wacha uoga. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. He marĩtwa njĩtagwo Veronica Mbaire na nyumĩte Kariobangi South. Tũrathiaga PCA no nĩ tũgũcoka gũka gũkũ. Amen. Amen. Wĩtagwo Mbaire wao, nĩ ũrĩ mũthuri? Ĩ nĩ ũyũ. Mwathani, ĩno introduction nĩ tũgũkanja. Geithia andũ akwa. Uga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ĩni. Onake ndakiuga ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ĩni mũtikoigage aya nĩ andũ akwa. Tigeithia andũ a nyũmba. Ngai amũrathime. Rũgamai na igũrũ twambararĩrie ageni aitũ moko na tuge marathimwo nĩ Ngai. Rathimwoi nĩ Ngai. Na maũndũ marĩa mothe mwĩriragĩria Ngai witũ aromũrathimĩra mo. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. Tũtungate Ngai, tũtũgĩrie Ngai, tũrongorie Ngai nĩgetha twĩrathimĩre. Na thutha wa ũguo no tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai amũrathime. Ageni aitũ nĩ tũmwendete. Amen. Pastor Lucy nĩ ũĩ harĩa ageni magĩtũnganaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Kariobangi South ti na Kariobangi North kana South ti haraihu, nĩ njũĩ nĩ mũrĩkinyaga tene na nĩ tũmwendete. Ĩcikei ti haraihu no ũkinyage tene. Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Thank you. Ikarai thĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Githĩ tũtithiĩte wega? Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndĩrenda gũkũrathima niĩ. Njĩtĩkĩria ngũrathime tondũ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩrenda o gũkũrathima. Jehova arokũrathima mwĩre rĩngĩ mũrata wa Ngai. Ngai nĩ akwendete. Jehova arokũrathima mwĩre mũrata wa Ngai ndĩrakũrathima itarĩ na itherũ na itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na ithako, ndĩrakũrathima itetigĩirie. Jehova arokũrathima. Rĩngĩ Ambararĩriai kĩgongona moko. Mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya. Amen. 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 Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na andũ arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte a kĩgongona gĩkĩ arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na manaroho, rekei twambararie moko maitũ na igũrũ hamwe na arĩa marĩ Theophilus TV twarie kĩrathimo igũrũ rĩao, tuge andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, Jehova aromũrathima. Rĩngĩ Jehova aromũrathima. Merei nĩ tũmwendete, tũriai Ngai, mwĩrĩgĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mere nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo, hatirĩ ũndũ ũngĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũcio ũngĩ tũgeka Sunday na mũigano nĩ wega wa Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,